rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ, rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndoimia mĩeũ maitũ. Ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũtukithia, ndume gathira ngĩthũaga nda nĩ kũhũta. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Rĩrĩa ndarire njikaraga ngaririkana maitũ gĩcagi no ngũkũ ciake arahe mwere. Ndacoka ndahũra mbica ikũmbĩ nĩrĩ ihũru, wacumbu ngahũta maita merĩ ngacaya mũno. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. Nyũmba rĩrĩa wanderaga maitũ Shua shua, rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri. Ndirĩ na mbeca na randirwo ndima nĩwe ũyũ, na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Ingĩathire nĩ njaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku, nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no ngwĩkĩra. Ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ, kamũbuto kamwe wiki ĩgathira na ndicenjie. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Rĩarekana kure rĩu ndiĩcoka kwĩ maitũ, no njigue thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa. Ngũkũ ĩngĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ, nĩndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga, atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara nĩũkagĩa mũtwe. Utapata kichwa nĩ ciugo cia maitũ wacũgũ, ndĩrona na kanua cumbukia. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, shua shua. Rĩrĩa ũkoimagara. Asubu Subukia etagwo Franco wa Subu rũrũ rwĩtagwo ciugo cia maitũ rwakinya wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ihĩtũkĩtie ndagĩka 33. 2299 Inoro KE Njuguna Irimu official na mundu gwitwo Karwimbo ari gatagati ga kuria gutukinyira ithuĩ tuigue wega muno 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 tugicũacũa tũrĩ hamwe. You're welcome. Twandĩkĩra ha 2299 au gũtwandĩkĩra SMS ningĩ ha Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube nĩ gũtũkora tũgĩ stream live. In the meantime, karibu. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo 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 halo. Wanyua wanyua kine kwanyu kwerwo atĩ arĩ gwitũ gwitũ nĩ kũhoro kwĩ mbura kwĩ mbura kwĩ mbura nĩ ndigire gũkiura mathaa marĩa nyuma kuo na nĩ nĩroneka ta ĩna irio cia mambura. Ĩno nĩ mbura ĩrĩ kĩmera. Yahota gũtũnengera rĩrĩ gĩtoero kĩa mambura nĩguo tondũ namo mambura matikĩrĩ hanene. By the way twĩ mweri wa fast approaching, twĩ mweri wa 10. Yes yes yes. Ũguo tũngĩhanda tũminji rĩ wa 10 wa 11 tũkarĩa minji cia njũa oneho tũkarĩa tũminji twa njũa tũwaru twa njũa ngwacĩ ya mĩeri 3 nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ngũrũ kĩndũ tũtakwamba kũhanda kĩa Dithemba no dania. Dania ndiũĩ kana nĩ ũĩ dania nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũraga na ihenya mũno. Is it? Oh yes. Ĩkũra na ihinda rĩigana atĩa dania? Thikũ 8 ĩgakorwo ĩkĩgethwo. Nĩ tũgakorwo tũkĩmĩrĩa. Ĩkĩkũra na mĩtũkĩ atĩa? Ĩkĩbatara gũkũnjaminĩti yaumia tũthangũ tũtatũ ũtangĩkĩrarĩra. Dania na dania ndiũĩ kana nĩ ũmaga. Dania nĩ gĩa kamũng'ori komũ kau ngĩkĩrwo kachumbari-inĩ rĩ ũkaragia indo iria ingĩ ciothe. Ũkoragwo ũkĩrĩa mũkori wa dania ta ũrarĩa thara. Nĩkeyũmbaga ũngĩkĩrwo twĩ tũingĩ rĩ kachumbari-inĩ rĩ tũindo tũrĩa tũngĩ tuothe warĩa rĩ ũrĩtigwo nako kahana ndigi. Arĩ ũgatigagwo nĩ ũrona ng'ombe ĩrĩte mũbebe mũbebe ĩkarĩa ĩgacoka ĩkaũiga ĩkaũiga mũhohio rũciũ ũgakora wĩ wa yerũ ĩũthondekete mũkinyi nĩ toguo. Exactly. Otherwise gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Kũrĩa waima? Niĩ kũrĩa ndauma nĩ kwega ũndũ ũranjĩrire ngũgeithie mũthenya wa ira ira tũrarĩ kũrĩa Othaya nĩ ngũkũhe ndeto icio na mũndũ ũnjĩire ngũgeithie rĩ no mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Ndung'u Ndung'u kana Ndung'u? Ndung'u Ndung'u. Oh, Ndung'u Ndung'u. Niĩ tondũ ndũraga gũkũ kwa Inoro. Sorry to say niĩ njugaga Ndung'u nĩ akuire. Ũcio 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 uga nĩ kĩ kĩamũrĩire? Nĩ kũragwo. No. Ũmwĩciragia nĩ ang'aũkire nĩkĩ? Niĩ rĩ niĩ ndiaugaga Ndung'u no akinyie mĩaka ĩyo. Nĩkĩ? Kĩna igana. Okay, rĩu rĩ ndĩramũhe kĩndũ mĩaka 48 no niĩ ndiaugaga Ndung'u no akinyie hau. Nĩkĩ? Ndung'u akĩgeretie kũragwo nĩ mobu. Eka atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩwona niĩ ndĩ mwanake. Ndung'u akĩgeririe kũragwo nĩ mobu maita merĩ. Ekĩte atĩa? Rĩu niĩ ndauma kũu njugaga nĩ akuire tondũ maita macio merĩ mahũra macio marĩ manene. Arĩ mũhutahu nĩ mũici. Rĩu rĩ Ndung'u nĩ ahutahutagia biũ. Niĩ ndĩronire Ndung'u tũrarora noguo ũthiũ ndĩratuĩkĩra. Nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ ũkaigua wathitũka. Niĩ ndĩronire Ndung'u ndĩraigua ndahua tondũ niĩ njũĩ Ndung'u nĩ akuire na ndĩna mĩaka ta 10 na kĩndũ itarĩ ndamuona. Ngoro yaku nĩ anauncĩte gĩkuũ kĩa Ndung'u na biũ biũ nga visualize Ndung'u nĩ akuire. Rĩu rĩ Ndung'u nginya nĩ arikurutaga tũhũni tũnini tũiyage maiyage na tuo maiyage na tuo. Na niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyone Ndung'u nĩ agũkua rĩ okay ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora andũ handũ ũkona handũ hau nĩ awkward andũ acio mangĩkorwo magĩka atĩa hau thaa icio ũgacoka ũgakira ũkaigua atĩrĩrĩ na kwang'ania rĩ kori nĩ korire. We na hakiri ciaku no ndũkwĩra mũndũ. We na hakiri ciaku rĩ ũgokorwo ũkĩnyitithania andũ arĩa na kaũici karĩa ũkona ma nĩ wacio no tondũ ndũrĩ na ũira ũgeka atĩa ũgakira ũgacoka ũgathika mũrĩmo kangĩ one aka mũrĩmo karĩa inyuĩ mũrĩ a mũrĩmo ũyũ na harĩ mũrĩmo ũngĩ ũrĩ kũrĩa we nĩ ũhũthĩire mũno gũkorwo ũkiuma mũrĩmo ũyũ ũthiĩ ũrĩa kana ume ũyũ ũgĩthiĩ ũyũ ũngĩ ũrĩ ũrĩo no rĩu ũgathiĩ mĩrĩmo ĩngĩ tena ukawakora ndung'u hau na tũhũni tũrĩa twĩrĩ ugaikara ukaigua kũu rĩ nĩ kũrorire gacau aiyaga tũindo twa mũhĩrĩga ũcio tũici pete ũcio nĩ pete thief no ndũrĩ na ũira no we hau wamuonire rĩ distance iyo rĩ rĩngĩ we ona ũthiĩte kũhĩta mũhiki distance iyo wamuona rĩ mũndũ ũcio ndangĩkorwo nĩ mũhiki metereire marĩa atatũ na tũhũni tũu rika rĩu na mũhiki nĩ rĩraraihanĩrĩria mũno ũrĩa nĩ mũthuri ũkirakirĩte ũkaigua nĩ haiywo so rĩu we ngoro-inĩ yaku ũkanyitithania ũici na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũrĩa rĩu rĩ mũthenya ũmwe gũkĩgĩa kabu karũcinĩ ga kĩndũ 6 rĩu ithuĩ thaa ithatũ tũtiakiumũrũrũka niĩ ngĩkora harĩa tũhũni tũikarĩtio thĩ nĩ athuri na nĩ tũcathũrangĩtwo wega nĩ tũhũrĩtwo wega rĩu andũ nĩ hĩndĩ maraumũrũrũka rĩu kabu no karathiĩ na mbere andũ nĩ hĩndĩ maraumũrũrũka no athuri nĩ maigĩte tũhũni twĩrĩ ha rĩu kũratuĩka nĩ tũiyĩte nĩ tũiyĩte anga tũbũri anga nĩ tũiyĩte tũkũkũ anga nĩ tũici twa itũra na tũrĩ kũhũrwo iboko haha no rĩu athuri marauga atĩrĩrĩ harĩ ũmwe wora niĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩmenya ũcio nĩ ndung'ũ ũcio nĩ ndung'ũ wathara muoyo nĩwe wathara muoyo na biũ biũ rĩ tũhũni tũtũ nĩtuo ndĩmonaga natuo na ndamona hana rĩ nĩ haiyagwo ngĩmona hangĩ hakĩiywo nĩo rĩu niĩ njetereire atĩrĩrĩ tumbũre tuge nũ nĩgetha agĩrwo nĩwona rĩu andũ to maragĩũka rĩu mũndũ aroka na rũthanju ũrĩa ũngĩ ihiga rĩu nĩtwambĩrĩirie gũikĩrio tũmahiga ũguo abai mũtige kũmoraga reke mambe mauge makũiyaga nao niĩ ndonire ndung'ũ haha thutha wakwa ena kĩboko ĩ mũkaiya kamwe orĩrĩ kerwo nduge mũiyaga nao gakiuga nĩ ngĩona biũ kĩu nĩ kiugo ndungu kĩrauma kahũrirwo kĩboko gĩa ũthiũ nĩ ndung'ũ kĩboko kĩega nginya gakĩamba gakĩng'ang'a ũguo no ũrĩa kang'ang'ĩte kanua kahingũrĩte rĩ nĩ ndona biũ rũrĩmĩ rũrĩ haha igũrũ ndũyũ ũkiuga ndung'ũ no nginya rũrĩmĩ wambe ũhutithie igũrũ kang'ang'ire ũũ ndakĩrora nĩ ndung'ũ wa karinga gagĩkira ki rĩu nĩ araka nduge nduge mũiyaga nao gathiĩ kwaria gakagambia chua rĩu rĩ tũhũni nĩ twakĩhũrangirwo tũtanaumbũra cibũ agĩũka na thigari rĩu tũkĩoywo tũgĩtwarwo tũtikĩigana kumbũra kaũndũ kau gagĩthira rĩu akĩiya handũ no rĩu andũ nĩ mamenyire biũ akĩiya handũ arĩ wiki arĩ mũndũ kĩũmbe rĩu arĩ mũndũ kĩũmbe mwanake agĩthondekwo nĩ kũobanĩrio kana gũkorwo na mũrigo akorirwo na mũrigo wagĩte customer customer yarĩgĩre kori na gacaũ rĩ ĩgĩcererwo agĩkĩrĩrwo akĩhũrĩrĩria rĩu na kũu kĩanda no rĩu nacio rĩ akaikĩrega kũhurunjũka ũguo ciamuraga o kwao oima no rĩu square no wĩna ici athira harĩa gwake hau hake kwarorwo kĩnja gwake rĩ gũkĩoneka bibi ici square ici ciĩna square nĩ ũmwe tũmakinya twa gacaũ nĩ twenjaga kwarũmĩrĩrwo tũmakinya rĩ tũgĩthiĩ handũ na harĩa nyunjurĩ na nĩ harĩ na karũrua ta ka ithaa rĩmwe ũguo ũrĩa gacaũ gatũhatũhĩte hau rĩu agacoka akahũra igathiĩ na kũu kĩanda nacio ikĩrega kũra tondũ nĩ gũkĩire rĩu ciamuraga o kũu kwa ndung'ũ tũboco-inĩ andũ makĩmenya mwanake nĩwe Etwo rĩ rĩu andũ matiakĩungana kwagĩa kabu kanini andũ makiuma rĩu tũgĩkinya handung'ũ rĩ kĩyumithirie atĩrĩrĩ aya athuri thai mũrĩega mwanjũkĩria tene mũno nĩ mwanjũkĩria tene kaĩ ũkĩrĩ na ũru akiuga ona nĩ hĩndĩ ndokĩra ona ndiguĩte ũndũ tũkĩmũrora mũbuto wĩna ime na rũrua alafu hao makano rĩ wona ng'ong'o nĩ hecorete kori hena guoya wa kori ukane ũmwe akĩmũnungĩra ũyũ akĩmũnungĩra ng'ong'o nĩ ndung'ũiyĩte ona kori kau karakĩnunga fresh rora nginya rũrua rĩu ndio ona akĩrĩ mũthugumĩre mũgongo wona iboko chua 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 akĩgĩrwo akiumĩrio na bara rĩu nake nyina nĩ arauga kabu ndung'ũ agĩotwo Inyuĩ mwakiuga atĩrĩrĩ athuri thai thai ngware ndĩũragagĩrwo nja hapana o bara ona ndagĩka igĩrĩ nĩ hotete taĩri maguta ma tawa ngũ na ndithũrũ akerwo athuri arenda kũheana kĩ gũikĩbangwo haha ũrĩa Elijah abangĩte agĩcina ndume hĩndĩ ya nabii Abali rĩ ũyũ chifu o ũrĩa na thigari he hau nĩho ndoneire nga muoyo wa mũndũ ũrĩ kũraihu nĩ mbara ĩrĩa kũhũrĩtwo atĩrĩrĩ arĩ mũteme kũgũrũ arĩ mũtinie gũtũ rĩu gatũ gaka ũguo kamoni karĩa gatũragwo mindira kamoni hatiarĩ na guoko anga kwarĩ kunĩku chifu agĩthiĩ nake rĩu niĩ twatiganĩra hau rĩ niĩ njũĩ ndung'ũ nĩ ekire atĩa nĩagũire ndĩramuonire ira na ndarathua acha erũngĩte ũũ twekire atĩrĩrĩ gwitũ tũkĩgĩa njugaga tũndũ tũmwe tũkoragwo gwitũ twekire atĩrĩrĩ matukũ macio rĩ haya TV rĩ kĩmũtugo rĩ ciarĩ iria ciarĩ cia rendi cia Great Wall Great Wall ĩrĩa ya mũkonyo ĩrĩa ndaihu na thutha icio nĩcio niĩ ndonete ciĩ nyingaingĩ however nĩ kwarĩ na nginya cia AG24 o nene o ũguo o cia black and white igĩcoka igĩ transition ikĩtuĩka cia color na rĩu especially nyingĩ niĩ ndonaga iria ndona tarĩ Sony tarĩ Sony nyingĩ ũguo nĩcio ciaingĩrire market-inĩ na ona hau kana hihi andũ a gwitũ nĩcio mamenyire tene ĩyo na kũingĩra rĩ nĩyaingĩrire na bei yarĩ favorable na quality bado na rĩu ĩgakorwo atĩrĩrĩ TV ĩno rĩ thengia wa ũguo rĩ nĩ colored rĩu but it is as big yes no nene na ĩrĩ na thutha na gũkũ maũndũ mothe no ũguo no rĩu nĩ colored na tũbatoni haha thĩ karaini ĩkarũhari ũguo handũ ha maya magũthiũrũrũkia rĩ ĩkagĩa tũbatoni haha rĩu ĩ andũ gũkĩgĩa hype ya kũgũra TV icio mũno rĩu na kũu gwitũ at that time ithuĩ twĩ high school rĩu nĩ tũrona andũ makĩgũra kũgũra TV yagũrwo rĩ alafu nĩwona ĩrio ũkona ĩrio igũrũ na ĩka broadcastwo mũno atĩ acio rĩ nĩ maragũrire TV rĩu colored rĩu tiga iria twarĩ nacio cia white and black and white rĩu rĩ ĩkĩgũrwo cikĩgũrwo mũthuri ũmwe wa hau o haitũ hakuhĩ na gwitũ rĩ akĩgũra TV ĩyo agũra TV ĩyo rĩ agĩcoka oho akĩgũra radio at that time rĩ kwarĩ tũwũba twarĩ tũkuhĩ ũguo twetagwo Ampex twĩna na gasilva one gasilva mbere na tũkĩrĩa tũtatũ na gatawa kakagia ngirini na gatawa ka ngirini na irima na twĩna tũmindirĩnji twĩrĩ na tũraigwo mĩena yerĩ na igũrũ kahana kĩrĩa igũrũ kahana ka aluminium no wahutia nĩ gatambaya one one nĩ ũkamenya kanyamũ kau na plywood mĩena one rĩu rĩ akĩgũrwo kau kanyamũ akĩgũra kau na akĩgũra TV ĩyo rĩu gwake rĩ You could hear from afar. Tondu andu mamenyerete radio cia kawaida. Riu no waiguaga wĩ hanene. Gwake na riu tũmĩciĩ ta twĩrĩ ũguo tũrĩa twamenyete ũhoro wa radio iria ciarĩ gatagatĩ na mwena ũyũ speaker na mwena ũyũ speaker. Na nĩ cianyitithanagio rĩmwe kana ikarutanio. Ũkarutania ikaigwo ũguo igũrũ. Rĩu rĩ agũra rĩ ngumo ĩyo ndĩaikarire ihinda iraya TV ĩyo na Ampex itaiyĩtwo. Rĩu rĩ ndaenjoire. Rĩu rĩ gũkĩgĩa operation ya ũthiri. Operation ya ũthiri. Atĩrĩrĩ indo icio rĩ itiyĩtwo ũkabi. Ciĩtwo kũndũ kũrĩkũ? Mũici ũcio mwethe oĩrie no. Gũkũ. Kũndũ kũrĩkũ? Arĩ gũkũ. Na atĩrĩrĩ operation ĩno ndĩthiĩ na mbere kũrĩ ũtheri. Kũrĩ ũtheri. Na ndĩgũtonywo kwa aciari angĩ ene mĩciĩ gũgũtonywo kwa anake. Nĩ anake nĩo they are the most likely people arĩa mangĩkorwo makĩruta biacara ĩrĩkũ? Biacara ĩyo. The fateful day ĩgĩkinya in like a day or two rĩu operation ĩki no ithuĩ ithuĩ tũtioĩ tũtioĩ kũrĩ operation ĩyo no andũ amwe nĩ moĩ anini very selected few rĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũrĩ operation ya kĩ ya gwetha kĩnanda na TV arĩa ehokeku na arĩa marĩcoka mateithĩrĩrie operation-inĩ ĩrĩkũ na mena biringi biringi arĩa a cuma ĩtemetwo mĩena yerĩ ũguo na nĩ round ĩrĩa yakoragwo kanyamũ thĩiniĩ gathiũrũrũka round scout. No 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 no. Ĩyo nĩ ya nginya thigari. Ĩtaugaga nyuri nyuri nyuri. Ĩgambaga ĩgambaga hũ. Kũrĩ hĩndĩ twagĩte biringi ya kũhũrithia mũbira tũkahũrithia nayo. Rĩu rĩ operation ĩkĩgĩa igũrũ. Rĩu kũrathio door to door door to door door to door kanda ĩngĩ ndata yakwa ĩtagwo Kamau rĩ gũkũ gwathio rĩ kwanyu rĩ guoka gwethwo rĩ kwaga ũmwe wanyu akoywo nĩwe ũgũthiĩ kũhingũrithia kwao kwa mwanake ũcio ũngĩ mwahingũrithia gwa ũcio nake akoywo we ũkainũka nake akahingũrithia kũu kũngĩ and so on. Rĩu niĩ rĩ ngĩkinyĩrĩrwo rĩu kanda ndata yakwa ĩtagwo Kamau rĩ ĩgĩtuĩka nĩwe gũka kũhingũra kwao gwaku gwakwa rĩu niĩ gwakwa rĩ kwarĩ gũkũ arabu tũhakanĩte na plywood kũu kũngĩ nĩ kwa mbũri. We waikaraga na ũtene we nĩwagĩrĩire ũinikoporĩtwo tabarĩra-inĩ ya kĩrĩa ya Gĩkũyũ. Rĩu rĩ kandi mbũri icio cigĩkĩrwo rĩ mami rĩ arĩ very specific oigĩte atĩrĩrĩ cardboard ĩyo ndĩkahutithio thĩ ĩkũhutithia thĩ biũ ũguo ĩrekwerere ta kĩndũ inji ithatũ nĩguo ndĩkagunye ndĩkarĩo nĩ mathugumo ndĩkarĩo nĩ tũmata. Nĩ wega wa kũrigania na kwa mbũri wega wa kũrigania na kwa mbũri rĩ to nginya ume nja hapana. Mũndũ kĩrĩa ekaga rĩ no gwĩtua ũkĩina rĩ nĩwona ũkĩina kĩina kũu nyũmba nĩgetha mũkũrũ ndakamenye biũ nĩ handũ hatũrĩtwo rĩ cardboard yendaga kĩgokora ka hakagĩa irima ũtukũ wona wa maigua rĩ ũkehũgũra rũthingo-inĩ ta Ezekieli. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũra na mathugumo ma mbũri na ma mũndũ. Rĩu rĩ niĩ rĩ gũkũ nĩ gwakwa kũu next nĩ kwa mbũri na cardboard ĩkĩrega kũhutia thĩ ĩkĩrera igũrũ o handũ ta ha inji igĩrĩ koguo ndahata ũguo rĩ tũbibi rĩ twagaragara nĩ na kũrĩa nĩ kwambambata to gũtirahatwo mbũri nĩ iraiga mũrigo o wega na ciatembea kũu rĩ ciatembea kũu rĩ igatindĩka bibi rĩu na magũrũ ikagaragara kwa mũthuri. Nĩ ndĩrona rĩu rĩu ndũĩ ndĩrona gakĩnja gaka kangĩ rĩu ndũĩ ndĩrona kaumbu kau gaku rĩu nginya ũtukũ ta thaa ithatũ ndĩraigua wakia thitima rĩ mbũri ngenjia nĩ gũkĩire ikambia gũtuthana. Arabu kũrĩ tũri Kũrĩ tũri tũnoici ĩyo ũguo nĩ kanegeni ndakĩotheria gakambikwania Ũndũ wa kũriania na mbũri harĩ ũndũ mbũri ciĩthũithagia rũthingo-inĩ ciatirĩka plywood ciatirĩka plywood ngona nĩ ikũgũithio rĩrĩ gakona-inĩ harĩa plywood ĩtarĩ nyite wega nĩ mũcumarĩ rĩ ũkona mũting'oe wa cibi ĩ mwena ũrĩa no gating'oe ũrakona harĩa gagĩko ta kanyoka harĩa magũrũ-inĩ. Ndeto cia mbũri rĩ ndĩkũhe hĩndĩ ĩngĩ rĩu cia kiugo kĩu na ordeals na encounters hĩndĩ ĩkũhe ndeto cia cio Mau ndi ũrĩa gwathire gwaku kwahingũrwo nĩ mau rĩu rĩ mau rĩ gwakwa rĩ rĩu gwakwa rĩ nĩkuo kwarĩ na ndirica nakuo kwa mbũri gũtimĩrĩ nĩ tondũ itikĩmĩbataire ĩ tondũ nĩ gwa kũrara ti gwa gũtinda rĩu rĩ mau rĩ agĩũka akĩgũthagũtha ĩ chugu niĩ ndetagwo chugu ĩ chugu chugu nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo nĩ muda wa thaa 6-inĩ ĩ chugu chugu ĩ kokomire ĩni tene hingũra ngĩmwĩra kama ĩ nĩkĩ kama akĩnjĩra atĩrĩrĩ we hingũra rĩu ngĩigua atĩrĩrĩ rĩu ngĩ suspect atĩ karĩ kĩ ũcio njĩra we hingũra handũ anjĩre nĩkĩ nĩkĩ kĩũru anjĩre either ndĩrendwo ũũ kana ndĩrendwo ũguo ĩ twathomete o level ĩmwe in any case rĩ rĩu tũkire gũtiganĩra grade 8 rĩu mũndũ agĩthiĩ separate high schools no na ningĩ twakire o level ĩmwe koguo nĩ angĩanjĩrire ndĩrenda kĩna ona kĩgiĩ thukuru so ndagwetire ũndũ ũkiuma kũhingũra ũkiume na kĩo ngiume na kĩo rĩu ngĩmwĩra atĩ kama ĩ karĩ kĩ akĩnjĩra we hingũra he ngĩmenya nĩ kwarigicana wanyita niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkinya gatĩ ngĩhingũra gatirica ngĩruta mũtwe rĩguo ndaruta mũtwe rĩ ngĩnyitĩrwo haha Tondu ndukithĩtie nduma Ona mũndũ ateithagĩrĩria ng'ombe ĩgĩciara ndaumagĩra ndirica-inĩ tarĩ gũciarwo rĩngĩ rĩu rĩ ngĩnyitwo mũtwe ngĩrwo atĩrĩrĩ we kijana unaambiwa ufungue unakataa kufungua ngĩinamũra ũthiũ rĩu mũrĩkĩtwo ũthiũ rĩ rĩu ka reflection kandona kani ngĩona haha thithi karaũni ĩ ngĩona nĩ karaũni ga thigari he ngĩrũmia na thĩiniĩ ngĩra Kamau atĩrĩ we nĩ nyitĩirwo haha nyitĩtwo kamũtwe tarĩ kũmunya no gatono ũndũ mũndũ amunyaga kamũtwe gakauma na karigi Tikarigi nĩ rũtambi mũndũ aigũra ta ũũ ũkona uma na rũtambi nyitwo rĩu nyitĩtwo ũũ kamũtwe ũũ ona ũũ rĩu ta marenda njomoke ngingo njomoke rĩu na tũindo twa nda rĩu ĩ ngĩra Kamau atĩrĩrĩ Kamau nĩ makĩmagario thigari icio rĩ ngĩciĩra atĩrĩrĩ wacheni nifungue rĩu nĩ ndĩra thigari icio cikĩra Kamau atĩrĩrĩ andambe athonye na thĩiniĩ ahingũre rĩu niĩ nyitĩtwo o magũrũ o kamũtwe atĩa o kamũtwe ũguo ngĩmera atĩrĩrĩ nditieni mama nduma igĩrĩ nitarĩte Itieni mamangu Ndio nyina Shiko nĩ araigua broadcast ĩno aca ndaigua arakũigĩra mbu igũrũ atĩrĩrĩ ndauga ngiuga atĩrĩrĩ njĩtĩrwo mami thigari ono nĩ nyitĩte ũka mũtwe rĩu nĩ nyuma umĩte ndĩ hakuhĩ gacohero ngĩhũra karũhĩ ka ng'ong'o ngiuga atĩrĩrĩ mũrimba na mamako. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ ngumo thĩ yothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa mateng'eraga na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna macindano ma mahenya icigo itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ateng'eri aitũ nĩ mahotanaga mindira kwa ũingĩ na kwoguo makaheithia bũrũri ũyũ witũ gĩtĩo. Nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'era ũtigĩrĩre atĩ wahũthĩra mũkĩra wa barabara kũrĩa ũtekũhĩngĩca atwarithia ngari rĩrĩa ũgũteng'era barabara-inĩ. Nĩ wega wĩhumbe nguo iria igũtũma ahũthĩri a barabara makuone wega nĩguo matigaikie mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'era mũkĩra-inĩ wa barabara ĩrahũthĩrwo nĩ ngari mũno, nĩ wega ũteng'ere kĩroko tene gwathererũka kana hwaĩ-inĩ kũrĩ na ũtheri na wĩtheme gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩa kwĩna nduma. Ririkana mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera hĩndĩ ciothe. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, therufi ziranazopata mia filmia. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana we mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Pawa pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Mbosso Power. Thaa 11 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩega twambe tũigue matemo kana tiguo mũthuri. Hau nĩ twambe twamũkĩre matemo. Wona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Bamĩrĩ iria cikoragwo na andũ akũrũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ihetwo gĩthomo gĩa kũramata na gũtungata akũrũ acio na njĩra ĩgwete. Na arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo kĩu maugĩte nĩ gĩkũmateithia gwetha mĩeke ya mawĩra ma gũtungata andũ akũrũ nja na thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũbango ũtabarĩirwo nĩ kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ĩyo gĩgĩtanya gũthondeka mĩeke ya mawĩra 10,000 kũrĩ arĩa marathoma nja wa bũrũri. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩguo gũtigĩrĩra akũrũ matũũra-inĩ nĩ marorwo na njĩra ĩgwete, mũingĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ ũbundithĩtio njĩra cia kũrora akũrũ nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ na ihinda iritũ ona rĩrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Mũtaarani Regina wa Nderi nĩwe ũkoretwo agĩtabania gĩthomo gĩkĩ. Akũrũ aingĩ nĩ matiganĩirio mũno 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 tondũ andũ rĩu nĩ mena mathĩna maingĩ na nĩ mathire kũruta mawĩra. Norona wacio mamatiganĩirie ti kũmathũra nĩ tondũ no mũhaka magacarie mbeca. Na rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ mũciĩ rĩ aikara na aikara na nyina ũcio kana ithe ũcio rĩ nĩ arabatara kũrĩa na ndarĩ ndarĩ na mbeca. No kũrĩ angĩ marigagwo nĩ atĩa megwĩka nao. Arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ makiuga amwe ao magucĩrĩirio nĩkĩo amu marĩ na aciari akũrũ, arĩa angĩ makiuga atĩ kĩrĩ na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. Na gĩtũmi gĩa kũjoini nĩ tondũ niĩ ndĩna aciari akwa ũmwe nĩ mũkũrũ na nĩ aũrĩte nginya maitho na nĩ niĩ ndĩmarora twĩ na my wife, nake maitũ mũnjiari ũcio nake nĩ arwarĩte dementia. Na actually ona niĩ ndĩ mwarimũ rĩ ndĩronio ona nĩ mweke ũngĩndwara nginya mũrĩmo. Ndikuo gũtirĩ mawĩra nĩ maingĩ. The youth nĩ twĩyumĩrie twĩke course ta ici tondũ okay ti course ũreka ihinda iraihu no nĩ course ĩrakũhe a lot of eyesight ya kuona opportunities gũkũ Kenya na still outside the country. Samuel Komo augĩte thengia ya mĩaka yake egwatĩire gĩthomo gĩkĩ amu no ende gũteithia akũrũ matũũra-inĩ kuona nĩ akoretwo akĩona matigĩtwo na njĩra njega. Ti kũrekio marekereirio no nĩ mekwenda gũtungatwo nĩ andũ ao na ndikuga atĩ matiratungatwo nĩ maratungatwo no nĩ tũkwenda kũgĩa na ũmenyo makĩria na nĩkĩo ndĩrathoma gĩthomo gĩkĩ kĩa FAREC nĩgetha hote kũmenya gũtungata andũ acio akũrũ arĩa akũrũ kũrĩ niĩ ona nĩgetha niĩ ngatungatwo. Tarĩu mwana e mũrwaru nĩ arĩraga. Mũndũ ta ũyũ mũkũrũ nĩ mũndũ mũgima na nĩ mũndũ rĩrĩa mũrwaru ndekũrĩra no nĩ ũkuona nĩ hena change. Nĩ tũkĩmeraga mũndũ nĩ tũmathomithĩtie kũroraga ndariri ta icio ũkamenya mũndũ ũyũ rĩrĩa ataraigua wega ũngĩmwĩka atĩa kana ũngĩmwĩra atĩa nĩgetha amenye ndĩraigua wega nĩgetha ateithio. Gĩthomo gĩkĩ gĩkinyanĩirio kwa ũnyitanĩri na kĩama kĩa ahũri a biacara gĩa Kenya Chamber of Commerce rũhonge rwa Kiambu. Mũrũgamĩrĩri mũnene Richard Ndung'u akiuga atĩ maratanya kũheana mĩeke 10,000 ya mawĩra nja wa bũrũri kũrĩ arĩa marĩ na gĩthomo gĩkĩ. Na njuge ithuĩ twĩ ta Chamber of Commerce thĩinĩ wa Kiambu chapter twĩ na muoroto wa gũkorwo tũkĩandĩka andũ kana ciana citũ makĩria ya 10,000 kwa mĩaka 3 yũkĩte. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Airĩtu a ũkũrũ mũnini gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩtwo metheme kwĩingĩrania na ũgwati wa kũruta mahu. Na atongoria a ikundi cia mũingĩ nĩ mathaganĩtie mathomo kũrĩ airĩtu acio kuona aingĩ ao makoretwo makĩruta mahu na njĩra cia thiri. Amwe noguo nĩ matarĩirie bata wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũrigita atumia ũrigitani kũrĩ atumia arĩa nda ciao ciumaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kĩharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu anini kuma gĩcagi-inĩ kĩa Embulbul matabanĩirio mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ na muoroto mũnene arĩ wa kũheo motaro megemainie na mathĩna marĩa maumanagia na kũruta nda. In the informal settlements we are seeing a lot of cases of defilement, rape among young people, young girls. We are seeing a lot of cases of unsafe abortion that are coming to our communities. We are seeing a lot of cases of teenage pregnancies. The missing link at the community level is these young people have lack of information. Kũringana na atabania a mathako maya matarĩirie mekĩte ũũ kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na airĩtu arĩa marutaga nda nĩ arĩa me ihiko-inĩ na amwe ao matiraruta na njĩra njagĩrĩru. Access to safe abortions in Kenya is very costly. And what's the plan B? The plan B is to have access to quacks who are readily available in the centers and the communities that we are in. So one of the things that we challenge is availability of policies that have access to safe abortions and the post-abortion care. So we handle a lot of post-abortion care issues, and we want to also rally the government or call to action to ensure that every person knows about post-abortion care. We know that the government already finished the post-abortion care policy, and so young women should not be shunned from accessing post-abortion care. Morĩtie thirikari kũgĩa na mawatho marũmu megemainie na ũruti wa nda na gũtacũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho arĩa marutagĩra nda hitho-inĩ na macũngĩrĩra magekora hatĩka-inĩ. Kwa hivyo rĩ thirikari tũcemanie gatagatĩ na thirikari mũtũteithĩrĩrie mũnyihe policy icio cianyu tũkorwo nĩ tũrahota gũteithania wega mũno. The government should try and regulate or adjust the penal code that says that abortion is a crime, because at the end of the day girls or even women are still doing abortion, hiding or whichever way. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kasoro Bahari, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Matamo mangĩ nona cia handa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Kiambu. Kiambu kabete wa Karoli. Murang'a. Murang'a ndigi cia maguru. Nyeri. Nyeri gaki wa Tetu. Na mwaikara ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Wambateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yaku. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Wambateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaroi. Eni uyu ndagwita maita maiga unjitaga matatu. Ndakwira atiriri. Yes. Wire ahunjia atiriri. Andu matiukaga kanitha guthukirio mathaa meri maria maikaraga kanitha. Tia gutinda ugitwira muhunjia riria wari America. Ii no nginya mumenye ni nyumagarangite we. Tia gutwira riria wari South Africa. Ndikumurahira degree ciakwa. Acha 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 acha. Acha acha acha. I was doing my person my Wandaro. Tia gutindå ũgĩtwĩra ũhoro wa your precious wife. Yeah. Mother of your sons. Yes, yes, yes. Ithuothe tũgũkĩte kanitha-rĩ, we all have beautiful wives next to next to us. Haya. No ũngĩenda kũmenya twĩ beautiful wives rĩ, ũrĩ watuona gwaku. Ah, we na tiga bunjo. Aca, ndĩ na bunjo. Ta mathiko-inĩ mũhunjio na andũ aingĩ. Na tia kanitha wake. Hau niho arenda kwĩganithĩria. Agathukia mathaa. Ngũiguĩte harĩa gũkĩire ĩ. Ndeciria ũrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo irrelevance, tondũ ndeto ingĩ tũheagwo rĩ itiĩtainwo na maũndũ marĩa megũtũrehete. Can you imagine? Can you imagine? Na njugaga atĩrĩrĩ Paũlũ, tiga nĩ andũ mendete kũheana mũhahĩ na mũcang'ang'a na njukũ rĩ, Kristo tũtakĩmũhunjĩtie tũkarĩkia. Tũngĩanjia kũhunjia ũhoro wa mũtwe wa Kristo, tũke matũ maitho make, kanua ka Ngai, na magũrũ, moko ma Jehova. Tũngĩũka tũhunjĩtie mwathani ũguo rĩ, egũgĩcoka tũtamũrĩkĩtie. No rĩu waka gũtũganĩra mũkaguo karĩa mbere na ũrĩa ũrarĩ America nĩ kũnyihia material, na ũrĩa ũramũtwarĩte honeymoon Mombatha guoya. Tũmere atĩa? Tũmere atĩrĩrĩ, matuĩke relevant. Relevant. Andũ aya ithuothe mũratũthikĩrĩria nĩ karaiguĩka hau thutha. Inyuĩ mwĩ hau thutha nĩ mũraigua, njoerai guoko akorwo nĩ mũranjigua. Be relevant. Very good. Don't be irrelevant. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies rĩu nĩ tũkinyĩte kaunti ya Nyeri na tũgakorwo harĩa hetagwo Kenyatta Road. Jumaa ĩno nĩ tũkahingũra kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa Galana Energies. Cemania na ithuĩ tũgĩkũnengereria mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki, kũgũithia maguta, fuel voucher oro ũndũ ũmwe na lubricants. Tũkahingũra tene kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Rĩu kũu tũkaugaga tũguta tũtũ ti twa goro nĩ tũgũithie thogora. No one a time if you no gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Sure, sure. Ni muciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Na nilikuwa nimewawarn. Sure, sure. Twere no, Ndũkũigĩtiwe na ndũkũige cumbĩ nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe ndũkũigĩtiwe na ndũkũige cumbĩ nene menya nĩwe nani ũmũthĩ. Etagwo Peter Warungu rũru ĩtagwo angĩkorwo tiwe kũhunjia mũthĩ twĩre no. Karwĩmbo gaka nĩ kega mũno ũkĩinĩra Ngai. It is true. No ti karwĩmbo kega mũirĩtu aikarĩte thĩ akĩũria ũguo nĩ chibũ. Nĩ tũirĩtu twa tene. No tene kwarĩ tũmaũndũ tũingĩ. Nĩwona thaa ici ona mũirĩtu akĩgĩa nda atarĩ mũhiku rĩ, ti big deal. No, it is not. Nĩwona tene Ngai chibũ nĩ akoragwo gĩikaro-inĩ kĩu na baba wanyu na mamu wanyu na chibũ na athuri ta atatũ. Twĩre ngũ uge kũrĩa ũratahire. Ĩni. Atĩrĩrĩ, so much has changed ũmũthĩ ũyũ, especially atĩrĩrĩ, matukũ ma wĩigĩrĩrĩki wa kwĩrira kumana na kũingĩra ndũgũ-inĩ unreasonable nĩ wahũire. Rĩu andũ matimakaga. Nona ningĩ rĩ thikũ ici ona mũhiki gũciara na mũthuri wene atakĩrĩ big deal. Utakĩrĩ athi ũndũ wa magegania thĩna. Alafu ndũgũ ya nja wa kĩhiko rĩ, you see yũkĩte ĩkĩgemagio tene biũ Bibilia-inĩ rĩ, side chick ĩtagwo thuria. Nĩwona thuria agĩũka ũguo rĩu aguka rĩ metaga side chick gacungwa. Tũgĩũkoka ĩtwetirwo atĩa kĩkaguka gatwĩre mũroria ũhoro wa kĩ gatwĩre hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ muomanaga rĩ side chick mwamwĩtaga atĩa hĩndĩ itũ hĩndĩ yanyu inyuĩ tũguka ngero tarĩ ngero. Mama kondwela inyuĩ hĩndĩ yanyu Ngwendaga kuga atĩrĩ maya mathaa mothe maratura show. Ngwendaga kuga atĩrĩ twendagwo imaramari ithuĩ na arĩa twamaramaraga nao rĩ ciendagwo icokio. Ciendagwo icokio. Na rĩrĩ ũcio wa gũcokio rĩ rĩtwa rĩngĩ mũkoma thĩ. Nĩ inyuĩ mũragemereirio maramari Mabatie gwĩtwo icokio na mũkoma thĩ. Rĩu mũkĩmeta side chick nĩ maigua tarĩ wĩra wa Ngai mararuta. Nĩ twarĩ hana ũtungata. Ona athuri a tene rĩ, ona athuri a tene arĩa magemagia waganu rĩ, mametaga nyakiambũri. Nyakiambũri, nyakiambũri, kuhana kumbana. Thaici mũrathakaria Gen Z kugongeana. Nĩkĩo nginya mũndũ ũcio agĩkũrora rĩ, mũndũ ũcio nginya agĩtwo side chick rĩ, araigua tarĩ ndungata ya Ngai. Tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩthakarire. Ona no arũgame arute wĩira. O ũraigua kugongeana Gen Z makiuga rĩ, hĩndĩ ya Njomo maugaga kũhanda itimũ. No kũgemia waganu. Kũgemereria. Paka waganu maguta. No kũgemia waganu. Mũhiki arĩũka gwĩtĩrwo harendi. Handũ arĩtwo rendi. Nĩ haha rĩu gatagatĩ witũ na Njomo. Rĩu nĩ Gordoni. Ha hĩndĩ ya Kamaru. Rĩu andũ aya mokaga gatagatĩ witũ na Njomo rĩ, eka rũciaro keho ũtakinyĩte ca, ũtakinyĩte rika rĩrĩ rĩa ca. Naho rĩ, Njomo hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ yao rĩ, nĩwona aya mũreta mũbaba, hĩndĩ ya Njomo marĩ sugar daddy. Yakinyĩte? Yakinyĩte sugar daddy? Sugar daddy, na sugar daddy ũcio atanakũra biũ rĩ, noho arĩ mũhũni. Aigĩtwo nĩ mũhũni. Kũrĩ mũhũni, kũrĩ mũhũni ũkaga kũu. Mũhũni tiriaga. Mũhũni kaigua gatarĩ kahĩĩ. Kĩigua atia sauti kahĩĩ. Mũhũni rĩu nĩ kwĩruta ũmaramari. Ndũhĩgĩrĩire. Mũhũni rĩu nĩguo wanyitagwo. Mũhũni ĩrĩa. Mũhũni nĩguo wakoragĩrĩrwo. Nake ũyũ tũreta mumama rĩ, nĩwe warĩ sugar mami. Mokĩte o makĩgemagio, makĩgemagio. Anti wa haria rĩ. Rĩu thaa ici nĩwe anti wa haria. Matukũ maroka rĩu ũrĩkoragwo na kanitha rĩu side chick nĩ ĩraruta wĩira. Mwathani agocwo, mwathani agocwo niĩ ndĩ side chick ya karwĩmbo. Na wĩ kũu na mũtumia waku, na mũtumia waku akahũra wĩ. No kaigua ũkaigua nginya ũrĩa ũyũ ũretana harĩa ona arĩkia rĩu nĩ Sunday school matũinĩre rwĩmbo rũmwe nao matha meharagĩrie matha makĩrĩkia side chick ciothe ũkaigua side chick matũrathimĩra rwĩmbo ũkaigua side chick ciethana na harĩa nja kwĩharĩria. Wĩ mũthuri mwene mũthomi wa kanitha ĩyo ũkerwo atĩrĩrĩ, mũthuri ĩra mũtumia na athuri aithome gũkũ. Ona ũrĩa kwĩragwo ageni, ageni rĩu maumĩraga mageithia andũ, ũkaigua mũndũ akĩruta ũira. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ndoka gũthoma gũkũ amu kuma mũthenya wa ira niĩ nĩ ndĩratuĩkire side chick ya Njomo. Na ndirĩ nyiki, ndĩ haha na side chick ya karwĩmbo. Rĩu rĩ, ona gũkĩrĩ o ũguo rĩ, twĩre nũ. Twĩre nũ. Naguo ũraririkania ũkerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo we tiwe ũkũrehe mogarũrũku macio meragwo mega rĩ, ta twĩre nũ. Ũkwenda marehwo nũ. Nũ rĩu, akorwo ndũgwaka kanitha rĩ, ta twĩre gũgĩakwo nũ. Ĩgwakwo nũ. Na ũkũnyita. Oneho. Maũndũ macio mothe magĩthiĩ na mbere rĩ, 11:30. Na ũndũ na ndagĩka 30 tũkũhe ndeto njega cia Wigo. Tondũ kũrĩa kwa Wigo, tũrakwĩra ndũkae gũthiĩ na hĩndĩ ĩngĩ ũkĩnyamario nĩ matereba matarĩ na ũkinyanĩru, matereba matarĩ na wĩigĩrĩrĩki, matereba matakoretwo makĩrora maũndũ ta ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ, na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Nĩ tondũ kwĩna matereba mathũrimĩtwo akinyanĩru na mena wĩigĩrĩrĩki matwarithagia ngari cia Wigo. Wigo nĩ digital taxi iria citukanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda, icio ciothe igĩtuĩkania ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, igĩthiaga na mbere na kũheana motungata ma ũkui. Taxi ũndũ ũmwe na boda boda cia Wigo gũtirĩ handũ na hamwe ũtangĩciamũkĩra, na kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũ download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo Wigo WEEGO WEEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425, wandĩke kiugo Wigo WEEGO Ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Nikio kũrĩa kwa Wigo ona twatuga gũgũtarĩria wega tũrakwĩra Wigo. Oh, let's go. Ageithio muno. Ndageithĩka. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Michael. Nasalimika sana. Anasema kusalimu kutoka kule Zima. Wacoka ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Maspika. Mũgeithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch. Yes. Na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Na wageithio nĩ Esther Karanja wa Cairo. Mũgeithie mũno ningĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Du. Oh, yes. Esther Du. Esther Du namjua sana, namtambua. Anasema kusalimu. Shabiki sugu. Nakwambia kweli kweli. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Olaki. Wanjehia wa Gakio. Yes, kutoka Gorika. Bana. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngige wakwa John Martin. Richard Nthiomi. Na mũndũ wĩtagwo Miriam Karia. Wote wanasema nikusalimu. Nisalimika sana. Of course nĩũgeithĩtio nĩ Alice Shiwa Ihenya. Asema kusalimie. Thĩinĩ wa ngari iria ciĩtagwo Nyena. O Nyena ĩkuaga Nyeri Nairobi. Bana. Ngari KCX 438X. Anyena Sako. Nĩ kũrĩ ingĩ ikuaga na kũu ciĩtagwo Nyekicha. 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 Ũguo nĩ ndindamenya wega Nyekicha ikuaga kũ. Nĩ wera sound Nyeri Kĩeni. Nĩ ngwĩciria nĩ na kũu anga nĩ Nyeri Kĩeni Chaka. Oneho. Nyekicha. Rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ itharũkaga. Ĩgĩthiĩ rĩu nĩgetha ĩtigĩtie hanini ĩcoke riko. Ũgakora yandĩkĩtwo cha. Cha. Cha Sako. Kana nyeki. Kana nyeki. Ingĩtharũka hau hangĩ nĩ yandĩkagwo na ihenya mũno. Nyekicha nĩ cia kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Oneho. Rĩu rĩ wageithio. Wageithio. Nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Wawerũ. Wawerũ. Wawerũ wa kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious. Umoja Serious arĩ o kuo. Arĩ ho ndarĩ na ũru. Nĩ waramenderia Serious. Bana. Kabisa. Njĩra ngũgeithie mũno. Na tũkũnjĩra ngũgeithie. Nĩ arakĩnjĩra nĩ akũnyitĩte ũgeni. Kũrĩa tũkarĩe kĩrĩa. Mũthenya ũrĩa gũkĩoneka rĩ. Kĩanda sana. Onawe nĩ wageithio. No. Nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Esther. Hi Esther. Mena Alfred. Hi Alfred. Aya nĩ akũrĩa gwitũ Wakulima Dairy. Arĩa mendagia iria rĩa Royal. Rĩa Mũkũrwe-inĩ Dairy. Oneho. Nĩ njokete kũrĩa ona nginya na gũkũ Nairobi. Ona to ona kĩrĩa ona rĩrĩ ona kwĩna mangĩ kwĩna rĩngĩ ndĩronire rĩrerwo nĩ rĩa Othaya. Na ndĩrarĩonire gwitũ ndiũĩ kana nĩ mwene address yake ĩkĩrĩ Othaya. Ĩ mwene kambuni tondũ no ĩgĩkorwo ĩ mwene kambuni ĩyo address yake ĩrĩ Othaya. Ĩkorwo nĩ Othaya. No akorwo hihi athondekagĩra kũndũ kũngĩ. But I found out atĩ nĩ rĩa kuma Othaya ndĩoiga Yũcatha. Nĩ tũrageria mũno andũ a mwena ũcio rĩ. Rĩu rĩa Royal ithuĩ nduona rĩkorwo kũndũ guothe rĩu narĩo nĩ rĩa Othaya. Na ũmenye na hau nĩ harĩ KCC harĩa Chaka bado. New KCC ĩno o ĩmwe. Ko hau ĩgereire hau reri-inĩ. Hau nĩ harĩ KCC kangĩma nakuo no kwarĩ KCC. Tũkona iria mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Tiga no atĩ tũtikĩanagĩrĩra mũno. No ngwĩciria atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa iria rĩa bũrũri ũyũ ngwĩciria rĩ iria cia Gĩthũngũri. Sako iria nene cia iria. Sako cia iria irĩ Gĩthũngũri. Nĩ mahotire rĩrĩ gũcommercialize iria rĩao. Iria rĩao. Nyandarua nĩ kũrĩ iria rĩingĩ mũno no kĩrĩa rĩu matia commercialize-ire. Nĩ gũkohora. Makaga gũcommercialize. Mũgori ũkohoragwo ũkagũrũka. Ũgakohorwo nĩ nduthi. Gĩthũngũri nĩ gũkorwo iria rĩa nduthi. Gũtingĩaga. Of course kũrĩ mũndũ ũtarĩ patient ũrĩa angĩeterera mbeca ikarĩhwo mũico. Rĩu ekwenda ciake cia o hĩndĩ. Especially angĩkorwo rĩrĩ nĩyo venture yake ya mũmwe. Ng'ombe ĩmwe wewe mwene ng'ombe ĩmwe tu rĩ. What you do nĩ atĩ ĩraruta ta rita cigana? Ona tũmĩhe 12. Kuma rũcinĩ nginya ũtukũ? Kaingĩ iria rĩu rĩa kĩrĩa rĩ rĩa small scale farmers rĩ ng'ombe icio irĩnjagĩra kuma hau 12 to 20. Okay, ona kĩmĩhe 10 na icio igĩrĩ. What they do rũcinĩ agakohora hwainĩ agatwara ndĩri. Ona ĩ koguo rĩrĩ rĩa rũcinĩ akohorire rĩ nĩrĩo rĩona rĩkuĩtwo nĩ nduthi. Because otherwise ogon nĩyo venture yake ya mũmwe rĩ kegũkĩrĩa kĩ. Atarĩ na handũ hangĩ. Koguo rũcinĩ nĩ ambe akohore Then hwainĩ atware kĩ cooperative nĩguo akona mbeca iria ciĩ hamwe. Akona ona ngoti nyingĩ agatwĩna twĩ tũingaingĩ twĩ hamwe, kana akendia rũcinĩ cooperative hwainĩ agakohora. Tũtigũranĩre kĩgombe kĩmwe tũige kwanyu. Kĩgombe wenda kĩhana ta atĩa? Kĩgombe kĩrĩ na kĩndũ ta rita rĩrĩ, no tuone ng'ombe ya rita 30 30 mũthenya kuma rũcinĩ nginya ũtukũ. Itikĩhana mahuti. Tũtikĩige ĩmwe kwanyu. Rĩu ng'ombe ng'ombe ndĩhana gĩthĩi atĩ kĩrĩa ĩbataire no chanja, atĩ no thitima, atĩ ũru nĩ kwage thitima. Ng'ombe ti ta gĩthĩi. Ng'ombe goes a long way. Karwĩmbo ng'ombe ĩrĩa twagũranĩire nawe rĩu gũtirĩ tokeni ĩkĩra rita rĩrĩ. Ĩracanji. Nĩ tondũ gwitũ nĩ kũraihu rĩ, tũgũranĩre ng'ombe. Haya, na ithuĩ tũrute mbeca ithuĩ rĩ, ĩngĩkinya ta mbia cigana? Ndĩrenda gũkuonia ka business ya rita 30. Ndĩna okay, ndĩna biacara igĩrĩ, so ũnjĩre tũige ĩrĩkũ. Haya, ng'ombe ĩngĩkinya ta mbia cigana? Ĩna rita 30 o mũthenya. Mĩhe ngiri na ite kana igana, mĩhe ngiri igana. Haya, tũkũruta nawe mũndũ 50-50. No nyina wa irimũ rĩ, tũmũtue shareholder. Rĩu tũhane ta twaruta mũndũ mbeca nyingĩ nini, tũtue twaruta ngiri 33, 34, 34. Rĩu nyina wa irimũ rĩ, tũmũrutĩre aihũrie 31. Rĩu tũmũrutĩre, no in the real sense ndanaruta, no nĩ shareholder. Wanyita? Ng'ombe no ĩna share cigana? 3. Niĩ, we, nyina wa irimũ. No nyina wa irimũ ndakarute mbeca nake arute wĩra ũcio ũngĩ. Gũtuĩra, gũkama, kĩ maũndũ mothe. Na nĩ ũkũngũrĩria mwana ũcio. Karĩ atĩa hau? Nĩ haraingĩrana. Hatithiĩte ũru. Ũru rĩ nĩ ndũĩ itua rĩa gũkamĩendia rĩkoimana na majority kana ũrĩa wothe ng'ombe ĩyo ĩngĩhũthĩrwo. Ndũĩ no kũgĩa ũthoni majority yuge ĩthĩnjwo na nĩ ũthoni wa nyina irimũ. No ũkorwo na powers. Powers cia ng'ombe nĩ ithuĩ tũrĩ nao 50-50. Tiuge atĩ niĩ nawe tu. Ndũĩ mwahota gũthiĩ gũcira na hau mũcire atĩ ng'ombe ĩno thutha wa mwaka ĩracie. Ĩthiĩ kwa nyina wa irimũ. Macoke aciari nao mauge mamũhe. Matũhe gĩkĩheo. Rĩu niĩ mũnjikie nya. Biacara ndĩendaga ũguo. Nĩ tũrĩkanĩre wega. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna powers cia decision making. No we nĩ shareholder when it comes to work and money. Mbeca tũrĩgana maita matatũ. Ciauma cia iria. Ekwa gũkahũra na tũtimenya. Ndũĩ ta hwainĩ ũngiuga nĩ egũkahũra. Kana akametha ithano. Nyina irimũ nĩonagwo na gatoo. Kana kũrĩ mũndũ ũkaga hau, kũrĩ mũtumia ũgĩraga iria hau nonekaga akĩendia mũkawa kwambĩra. Aca, ona kĩrĩa gwĩka rĩ, nĩguo tũtikanamwĩkũe rĩ, ere mũndũ agĩrage iria, no ũcio ũragĩra agĩrage na kanyũngũ. Ndũngiuga gwĩciria iria rĩ kanyũngũ. Kanenge mani agĩraga iria gwa kanenge yandĩkĩtwo, no rĩu yahĩtũkagĩra hau na power saw na kĩbũyũ. Rĩu ũrecia nĩ betũrũ akuĩte, kumbe nĩ iria. Rĩu rĩ, haya ĩyo nĩ biacara ĩyo. Harĩ biacara ĩngĩ ndĩrona ĩgĩtigia mũno. Ndũĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩgũcanũraga. Biacara ya cioro. Tauga wega. Cioro ici cia gũkomborithia magongona-inĩ. Ciĩna mbia mũno. Tuoro tũrĩa twa gũkomborithia. Okorwo karaingĩra na ngiri 8 kana ngiri 7. Kũgũra. Aca, gũkombora mũthenya ũmwe. Arabu ĩ tũkomborithagie. Ndũndĩkĩrie biũ. Haya, ndũĩ nĩ karĩ ihũra. Tũkwaria na mũkanjũ. Tũkagũre. No tũkagũre tũtarĩ na planning o manu ũrĩa gagathiĩ. Kaihũra rĩ. Kaihũra gatuĩke ningĩ gĩthĩna. Aca gwĩtagwo atĩa kũrĩa kĩanda Ruai? Ruai. Ĩni tũngĩgĩtwaragĩra Ruai na nduthi. Ũru, ĩyo nduthi ĩrweka mũtino. Taũni to a stand still. Nduthi ĩyo ĩkĩte mũtino. Aca, nĩ tũgwĩka atĩa? By the way kĩoro gũkombora nĩ ngiri 7 to 8000. Is it? Gĩkakĩrĩ goro atĩa gĩkware? Ngai kĩoro kaiugaga andũ aingĩ magagũkombora nĩkĩ? Gĩcagi-rĩ, gĩcagi-rĩ, nona gĩcagi handũ ha ũguo rĩ, kaba mũrĩhe 5 mwenjerwo koro na gatikarike. Wona koro mwenjerwo na mũtĩ na gatikarike, mũcoke mwake mbaũ ikĩrĩte ũũ na cihũrwo rũmwe rwa gũkĩrania na mware gabati gacoke gatemwo gacakũ. Nĩ goro. Nĩ goro. Material cia gwaka ciĩna goro. Andũ nĩ mara aca mũgũka gũtha gaikonia. Andũ nĩ mara embrace. Gaikonia nĩ koro karĩa gaikonia. Karĩa gako karĩ gaikonia. Harĩ ikonia, harĩ ikonia rĩthiaga rĩrĩ rĩahũrwo harĩa warĩgatha ũhũre haha thĩ rĩ, ndigi cikahiũka. Gwĩtagwo kwara. Gakahana gakahana rũriri ũratuĩka nĩ karĩonaga thĩiniĩ. Rĩu no ũrĩhũrie na gũkũ mũndũ ariuma. Mũtirĩ mwaka kĩoro na mbaũ njigũ. Bundi agĩaka mani gĩkũ kĩnyitanĩte. Gũtumana. Wona kariũa kara. Wa mbaũ ciothe mani cigambĩte ũũ. Ha gatagatĩ. Atigarĩte o mani ũrige gũkaĩ rũbaũ rwahanaga uthi. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wailimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karembo maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Yeah, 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 yeah. Ndaracemania na ndaingĩ ngereirwo na manene ngakĩhenio nĩ nyendetwo makuma twacemania maũndũ magĩcenjia. Rĩrĩa mũndũ aragietha wendo muoroto nĩ kũhikania gĩkeno kĩa andũ arĩ mendaine nĩkĩo ikimatũranie. Reke twendane na tũikaranie ndanũka na ndige. Reke twendane na tũikaranie ndanũka na ndige. Anayona namuketa unemetekera yore wakwa wangu. na ngoro yothe Ndigakena ũgĩcawe Kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe Gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ Ewa niĩ Nĩngwendete na ngoro ĩmwe Na gũtirĩ Gatũtigithania nawe Mwendo wakwa nĩngwendete love you Mũtũrĩre wakwa ndĩnakũne Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ Ũngĩgĩtũma tũtigane Twendane na tũikaranie Na ndũkana ndige Reke twendane na tũikaranie Na ndũkana ndige Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua shua Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi reke tunanĩre njũng'wa ĩ twicira-cire ĩndĩ kuma rĩrĩ gana rĩ ũgĩtambũrũkagia rĩ ndũtwĩre tũikare tũrĩ andũ mamenyete niĩ na ũru ona mwĩthaga ũrĩa wa mbarĩ ya thuo irũngũ makungu wa ngũgĩ nĩguo na ngwĩraga no ithuĩ wa mbura na no ithuĩ wa kĩũrũ ũguo nĩ mũkĩũrũ wa mbarĩ ya thuo na njuo nĩguo nĩgetha ethaga makamenyaga tũrĩ aingĩ mĩhĩrĩga ĩtatũ ĩgwataine na andika macici nĩguo ni rĩu ngĩrĩ mwĩthaga ũguo gwitũ kũrĩa ti kũũru na thayũ nĩguo twatigaga na aciari rũcinĩ rũrũ na makĩrĩ na thayũ na andũ akwa nĩ ngũkenio nĩ ũhoro ũcio na magĩkũgeithia mũno nĩ ndageithĩka na rĩu ningĩ ndĩkĩrĩ na nyama njigũ na kanua karĩ mata nĩguo na torio na nginya mũciĩ wotugirwo tara kanya ka ndeto tongwete ĩ na ngĩrĩ mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa ĩthaku no kĩrĩa gĩa gaturura nowe wa njirũ ĩ mũthuri wa maina maina marĩa mekagĩra ngotho nĩguo ĩ we kwanju gwitũ nakuo nĩ kwega no heho nĩ ikaikũrũkĩte no maitũ Wangarĩ akĩrĩ o thayũ maitũ Wangarĩ e thayũ mũno na egũkũigua mũno ehumbe wega ta rĩu kũhana ũguo nĩthiĩ kuo nĩ gũkũ Rĩu rĩ ũka nĩ tũrakinyirie kairĩtu mĩaka ĩgũthiĩ ta 14 ũguo ĩ mũgeni wa 15 ũguo ĩ o ũndũ watigire wandahĩria atĩ kamũndũ nĩ kahike Aca ndaigire kahike. Angĩhikire mwana tondũ aramenya rĩ ya kũrĩa na ya gũteo. Nĩguo. Ũyũ no arakindĩrwo kĩrĩra nĩ andũ ao. Tondũ akĩhika akĩũĩ atĩa. Nĩguo. No kĩrĩa ekaga rĩ ithe rĩ nĩahithagio mbũri ona ihenya ona itherũ mbũri akona nĩciaingĩra na kũria nĩ ciakĩĩ tondũ nĩoka gũkĩrwo. Nĩguo. Mũthuri mbũri akĩanjia gũkĩra tondũ nĩagũranĩra ihihi. Ningĩ ona kana hihi kũrĩa kake amwe atakĩrĩ harĩkia maũndũ arĩa nini tondũ nake akĩrĩ ona maitho. Nĩguo. Rĩu kairĩtu gaka gatiĩmenya nĩko karakĩgũrwo. Acha. Rĩu mũthuri arĩte mbũri 30 rĩu akerwo ĩ ndũĩ mwarĩ ũyũ wĩ waku. Nake mũthuri nĩoĩ ndeto yaku wega rĩngĩ nĩ kwa wakinewe kana nĩ kwa mũthuri mũrata mũno kana ũgĩtonga take. Nĩguo. Rĩu ndeto ici nĩciakĩendekaga ũrata wamatagio na ũthoni. Rĩu koguo rĩ ndekũiga kwa kĩruka kana mbarĩ atoĩ. Acha. Nĩ aramenya kũu wĩna mbeũ ya airĩtu meyũĩ anake meyũĩ mekĩo ningĩ ona ithe wao rĩ ti mwagi no ti kũhika kahika. Agĩthiĩ kũhutia kĩbaũ na kĩndũ rĩ o mũgendi wa 25 rĩ nĩguo gagathiĩ. Nĩguo. Moka matarane 20 agĩkue kĩrĩa marete na matarete maunanĩre mĩtĩ rĩu agĩkorwo nĩ mũkawene no indo ciarĩirwo gĩka mĩaka 10 na kĩndũ no gatinahika. Acha. Ona gatiũĩ ĩndi. Rĩu gaka rĩ nĩko hĩndĩ ĩyo matukũ ma tene kagĩrwo gathi gakĩrĩraga. Acha kĩrĩo ona gatigĩkĩrokera mĩaka 25 yakwa oĩ akagĩrwo nĩkĩ tondũ rĩu arĩa akona athuri moka nĩ akakinyĩrwo nĩ akĩrwo nĩ nyina ĩno athuri arĩa arĩa matonya thingira kaithe wa mwanake ũcio ĩ na nĩ mwanake ũrĩkũ maitũ mwanake ũrĩa njamba ĩrĩa njararia ĩrĩa ĩkinyago na no njamba ya ita nyoko ĩyo ĩtagwo ng'ania wa ng'ania njamba ti ĩngĩ rĩu akunyagĩrwo nĩ nyina no ningĩ ndeto ciĩkaga atĩrĩrĩ itiahithĩkaga tondũ airĩtu no marakĩmenya ũhoro ũcio no matingĩthiĩ kũndũ. Na mũirĩtu ũyũ ndangĩkinya wa kũhika to anake arugĩra ahiki arĩa akũrũ ũcũrũ wetagwo wa mũtĩ. Nĩguo. Na ngwacĩ iria ciategwo ciarĩ ndungu mũno ci njatũku nĩgetha ngwacĩ icio marĩa na manyua ũcũrũ nĩho mekũhota kũhĩka maheane kĩrĩra kĩa airĩtu arĩa agimagima o arĩa rĩu metagwo ahiki. Rĩu gaka rĩ gaka no kairĩtu ka mũhando Benjamin. Rekei. Ũka. Nĩ ũkũha ndeto icio twacoka. Hatirĩ mbara. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcaguno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. He, msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tusha Kabete wa Karoli. Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. He, msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa, raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Siwe unajua vile kunaendanga. We, vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Ala. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity ilisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima. Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Ni muciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. As rĩu twĩna ndagĩka ithatũ itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ na wagaithio mũno. Nĩ kwega mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagon. Ah, bado wako Kagira Kandara. Ĩ bana. Rĩu ndagĩthomithagia. Aroiga ngũgeithie rĩu ndathomithagia. Nĩndageithĩka mũno mwalimu. Ngwĩciria rĩu ona angĩkinya atĩ nĩ aktire. No aktire na capacity ya consultant. Ĩ, consultant. Kana rĩrĩ. One. Head teachers nĩ mokaga wega mũno na kwendia mabuku. Oh. They become very good booksellers. Kana igeranio gutunga igeranio. Na ku cia zoni. Cia zoni. Gutunga igeranio. Riu nigetha akorwo ari kirio line ya education. Ni marutaga wira ucio uri mwega muno. Angeta riu angeiga mabuku ri katangĩkĩendia muno. Riu eno endie mabuku. Tondu ona nio yoine na aciari. Na endia angi aingĩ mangĩbatara materials ciake. Unaona riu akĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno. It is true. Riu nĩ marutaga wira ucio. Kũrĩa karikiramu ĩkĩrorete. Ayo kũrĩa karikiramu ĩrorete. Ĩno ya GBC. Ĩni ona ithuĩ no twandĩke ibuku by the way. We can start writing story books. Story book. Story book no menye riu story book rĩ. In as much as atĩ kũrĩ na andĩki aingĩ marĩ kuo rĩ. Nĩ marendwo storyline ciao itwarane na matukũ maya tũrĩ. Ciambe icenjie. Completely. Thaa ici ũrwandĩkĩra ciana hau atĩ rũgano rwa wa mabuku na wa mahiti. Atĩ hĩa. Atĩ hĩa tũndi haina. Ũkũrio rĩu ciana story book thaa ici nĩ ĩkorwo nĩ ĩrahutia TikTok handũ. Ĩkauga WhatsApp, ĩkauga TikTok, ĩkauga Facebook. Na ndĩkagerie kwaga kũgweta ũhoro wa Caravisheni. No nginya ĩgwete. No mũhaka ĩngĩgweta ng'ano cia Caravisheni kũu Mũndũ ũrenda gũkorwo arĩ relevant story ciana ikuhota kũrirĩti nayo rĩ. Rĩu amba ũtige gũtwĩra ũhoro wa njũi. Aja. Atĩ kũrĩ hĩndĩ njogu yendaga kũhikio nĩ ndutu. Some of these stories twendagio. Story writers. Yes. Acio metagwo playwrights. Ĩni. Acio playwrights nĩ the authors. Authors. Those authors rĩ nĩ marendwo ng'ano ciao iringane na matukũ maya tũrĩ. Rũgano rwa kwandĩka atĩ anga mbũkũ ĩkĩra hiti atĩa. Rĩu rũu nĩ rũgano rũhĩtũke nĩ matukũ. No tũhote completely. Okay, no to maintain o hau ha mbũkũ na hiti. No uge atĩrĩrĩ mbũkũ ĩkĩhũrĩra hiti thimũ. Kana ĩkĩmĩchati. Kana ĩkĩmĩchati. Mbũkũ ĩmwe Buku ĩmwe ĩgĩtũmĩra boyfriend yayo mbica. Ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nayo boyfriend ĩkĩmwĩra nude. Atĩ kaniudi ka mbũkũ ĩno rĩ gakĩonwo nĩ wa mahiti. That would it would resonate with the current readers, the readers of today. Athomi. Kwĩta wa mabuku rĩ. Nĩ kuona yonire. Nĩ kuona yonire harĩa Wa mũbũkũ arĩ live. Ĩkĩmũ friend request. Makĩrana macemanie mũtitũ. It is true. Thungura ĩkĩrĩo. And the story ended there upon the death of hare. Na kumwita hare bado kana kumwita rabbit. Nĩ itwetaga mani atĩ thungura tũmĩtaga hare. Hare nĩ ya gĩthaka. Ĩĩ hare. Rabbit nĩ ya njomo. Ena kadegi. Ena kadegi etagwo kagai. Mũndũ twathoma rĩrĩ mũndũ agathomaga paragraph gake. Ũcio mũriganĩtie nake athomaga paragraph kau next. Kau next ũguo ũguo ũguo. Rĩu rĩ kagai rĩ nĩ yacũngaga. Rĩu yenyitĩte tũrũthĩa tarĩ ibuku irathoma na nĩ gũcũnga ĩcũngĩte. Rĩu rĩ yakinyĩrĩrwo rĩkĩgũthwo ĩkiuga the hare. Yaya na ng'ano cia gabũkũ ĩgĩeta the hare. The hare ona guotwo mani twaturirie kĩrathi kĩgima mani mani. Tũbe tũigue matemo. Tũbe tũmũgĩre matemo. Maya nĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ. Sahare. Ona twacokereria tũgũcokeria na gĩthaa kĩa mũico. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Hare. Harĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ yambĩrĩirie oro wega ĩndĩ no namba nini ya aikia a kura mekinyirie ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia. Na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩririe nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩyo makiuga nĩ ĩratwarithio na mbere na ihenya ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ morĩtie thirikari ĩtware motungata macio hakuhĩ na mũingĩ matũũra-inĩ. Mwandĩki Francis Mandi nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ yambĩrĩirie gũkũ namba nini ya eyandĩkithia ĩkĩyumĩria wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. Tumejiandikisha, of which tumeona kwamba each and every election ikifanyika tunapata mambo ni the same. We just hope kwamba this time round watafanya mabadiliko. I have not yet registered for the next election, but I'm sure I'm going to register for the next election. Kimimi nimejipanga kupiga kura kwa sababu DC ndio itahakikisha wananchi wamepata haki yao ambayo wangeweza kupata nini viongozi wazuri ambao wanaongoza nchi katika miaka inayokuja. IEBC kitu ambacho ningependa wafanye ni kwamba kama vile tu the name suggests kwamba ni tume ya uhuru na uchaguzi wa haki, then ifanye kwamba uchaguzi uko kweli wa haki. The same round they should not favor anyone ama wakuwe na upande wa kulagai, na nataka tu wakuwe straightforward and wananchi waamue through the vote. Ona kũrĩ ũguo amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ makiuga nĩ ũhanĩkĩte na ihenya, angĩ nao makiuga thirikari ĩbatiĩ gũtwara ũtungata ũyũ nginya kũrĩa ngathĩ-inĩ cia matũũra. We expect the IEBC to devolve registration of voters because it's very unfair for people to come all the way from Chuda to Kizingo to register as voters. It's very unfair for mothers to walk from Old Town to this place to register. People have used their money to come to this place. So it is very fair that Erastus Ekudong sees it fit to come closer to the people. Kuna challenges, ukiangalia mahali ofisi iko mbali kuliko kutoka Mvita. So vijana wamekuja all the way from uko down Chuda, Shimanzi, pale bondeni, Tononoka, walikuja mpaka hapa. So ofisi iko mbali sana. Ya pili, system ya IEBC ya kutransfer iko kidogo chini. Vile wanasema they are not doing for the transfer, they are only doing for the new ones. So system iko down, so naomba at least IEBC wafanye hii system iende mzuri na exercise imalizike mapema. Amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao nao makiuga maratanya mĩgambo yao nĩ gũkorwo ĩkĩiguĩka kwa ihinda rĩrĩ. Ona kũrĩ ũguo angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kuga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ndereba wa turera ĩrĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 18 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi Kikopĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atarĩirie ũrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratarĩria, nginyagia rĩu mĩĩrĩ ya andũ erĩ ndĩrĩ ĩrakũrĩkana wega nĩ andũ a bamĩrĩ ciao. Jua kali Vahavuka, ndereba wa rori ya mĩrigo mũthemba wa turere ĩrĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya thii 18, arahonia nguraro guoko-inĩ gwake ũndũ ũmwe na mbaru ciake igĩtura ruo rũrĩa atarĩirie thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil gũkũ Naikuru. Ile kitu ilifanyika kuhusu hii accident, kuna matatu mbili zilikuwa zimefatana na zimeoverlap. Huyo mwenzangu mmoja alivyoona wamenikaribia, mmoja akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi. Mimi nilishtukia matatu imenikaribia, nilipiga honi, nikajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi, ikakuja ikakutana na mimi. Virginia Wanjiru mwene ngari ya matatu ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ mũtigairĩ Elijah Mbũrũ Mwĩthĩka akiuga akoretwo akĩrutithania wĩra na Mbũrũ kwa ihinda na ndarĩ agĩa na ũcuke wa wagarari wa watho kana mĩtugo barabara-inĩ. Ngari ĩyo nĩ ya gwakwa na ndereba ũcio nĩ njikarĩte nake ona hĩndĩ ĩrĩa atararĩ na yakwa, arakoragwo na 20K. Barabara ĩno ya Naikuru nĩ athiĩte mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ ndereba ũtanyuaga, nĩ ndereba ũtararĩ na ndanyuaga nginya thigara. Rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba kana agakĩinũka gĩcagi kũgeithia bamĩrĩ yake. Nĩ mũndũ ndĩratĩĩte mũno tondũ ndararĩ ngarari ona wĩra-inĩ, na nĩ mũndũ nginya angĩrakũhĩtĩirie nĩ arakwĩraga pole. Nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitane na bamĩrĩ. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro itaigana kũhinga ciĩgiĩ wararamia wa barabara nene ya kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru gũthiĩ nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tukishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that veil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Sure Sure on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Sure, sure. Sure, sure. Round 3. Round 3. Sure, sure. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Sure, sure. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukwamukire na tukugeithie muno. Twina Nurse Mary na ndirakwĩrĩtagwo Nurse Mary wa Itherero wa Irimo. Aumĩte thibitarĩ wa Santa Mo. Na nĩngwenda tũthiĩ na mbere Mary kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo. Rĩu wanjĩra tũrĩ harĩ ha wiki 6. Nĩguo. Rĩu mwana nĩ arehwo clinic ya wiki 6 kuma aciarwo na niho twambagĩrĩria njanjo. Ririkana hena iria cia kĩambĩrĩria rĩu nĩ tuoka rĩu cia 6 weeks. Mwana arehwo 6 weeks rĩ, ũndũ wa mbere nĩ twambe tũthime kiro, tũmenye kana mwana ũyũ nĩ arongerera kiro kana ndarongerera. Tucoke tũthime ũraihu, tuone kana kiro na ũraihu nĩ ciratwarana, ningĩ ndakagĩtuĩke mũritũ mũno na ndakahũthe mũno. Thutha ũcio nĩguo rĩu tũthiaga gũtheca, na hĩndĩ ĩyo wiki 6 aheagwo njanjo nĩ 3. Ya mbere ekũheo njanjo ĩtagwo pneumococcal. Pneumococcal. Wewe. Pneumococcal rĩ nĩ njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa pneumonia, na tũmĩthecaga kĩero kĩa right. Yes. Ndĩrĩ ruo mũno. Ĩyo ĩngĩ tu ĩtagwo pentavalent. Pentavalent rĩ nĩ njanjo ĩkoragwo ĩtukanĩtio atĩ ĩkũgitĩra mwana ũcio kumanagia na mĩrimũ 5. Mũrimũ wa mbere twĩtaga pertussis kana whooping cough. Nona ũrĩa mwana akororaga akakora nginya agakũra maitho. Ũcio nĩ wa mbere. Ũcio ũngĩ wĩtagwo diphtheria, ĩyo nĩ infection ĩnyitaga maniũrũ na mũmero. Oho nĩ agitagĩrwo kumanagia na mũrimũ wa tetanus na mũrimũ wa hepatitis B na ũngĩ wĩtagwo nĩ ndakwĩra influenza. Influenza ndũnjĩrĩte Mary witũ. Bas. Ũguo ĩyo nĩ ya kerĩ. Njanjo ĩrĩa ĩngĩ tũheaga mwana nĩ ya kanua. Na nyambe njoke thutha ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩambĩrĩria gũtheca mwana ũtamũhete njanjo cia kanua, nĩ ekũcirega. Ũguo twambagĩrĩria na cia kanua, tũtiambagĩrĩria gũtheca direct. Twarĩkia gũthima tũkũmũhe polio ya 6 weeks. Ririkana nĩ twamũhete ĩrĩa ya gũciarwo, rĩu ĩyo yarĩ polio 0, sasa tumeingia polio 1 ya 6 weeks. Nĩguo. Twamũhe 2 drops kanua. Then twamũhe ĩngĩ ĩtagwo rotavirus. Rotavirus. Yes. Ĩ ngumo. Ĩ ngumo mũno. Na atumia nĩ mamĩethaga mũno ĩngĩaga. Ĩyo ĩrigagĩrĩria kĩ rotavirus? Ĩrigagĩrĩria kũharwo he ciana. Thikũ ici tene ĩraheanagwo dozi 2, no ĩratuĩkire ĩheanagwo dozi 3. Okay. Ĩyo nayo tũkamũhe 1.5 mils na kanua. Nĩguo. Na kanua ũguo. Rĩu koguo thikũ ĩyo gũtirĩ kũrĩrĩrwo. Atĩ gũtirĩ kũrererwo. Twakĩamba rĩu twamũhe rĩu ya kanua polio na rota ĩyo rotavirus rĩ, tũtiagĩũka gũtheca. Twatheca rĩu pneumococcal. Pneumococcal. Kũgũrũ kwa right na pentavalent twatheca kũgũrũ gũkũ kũngĩ kwa left. Icio nĩ cindano 2. Cindano 2. Ainũka nacio. Ainũka nacio na 2 cia kanua. Ĩyo nĩyo 6 weeks. Nĩguo. Icio nĩcio mũkũheana. Na ngũrie he kaũndũ ndĩraigua ũkiuga na gakangenia mũno, kũgũrũ kwa left, kũgũrũ kwa right. Ũmenyaga atĩa nĩ njanjo ĩrĩkũ mũgũtheca? Ta rĩu BCG ndaiguire watwĩra guoko kwa right, left. Left. Guoko kwa left ndĩraririkana. So nĩ kĩ kĩditaminaga? Nĩ kuga ũngĩtheca right and left or right or left and vice versa nĩ ũgũthũkia mathani. Ririkana kĩambĩrĩria tugire ĩno nĩ KEPI schedule. Kenya Program on Immunization. Those are the guidelines. Nĩguo. Na leave alone the guidelines, ta rĩu njanjo ta ya pentavalent ĩyo ndakwĩra tũthecaga kĩero kĩa ũmotho rĩ, it's very painful. Ririkana ndakwĩra ĩtukanganĩtio ĩna ndawa cia mĩrimũ 5. Ũguo nĩ ĩkoragwo na ruo mũno, na mwana nona nĩ gũkĩenda gũikara gĩikagia magũrũ. Ũguo ũngĩmũtheca kũgũrũ gũkũ kwĩ active, twasiumaga the right leg is well active compared na gũkũ ũngĩ. Ũguo nĩkĩo tũkauga ũkũtheca mwena wa left ũrĩa tamuvaga kĩ mũno, tondũ ĩkĩrĩ na ruo rũingĩ mũno. And then ĩno ĩngĩ ĩtarĩ na ruo mũno rĩ, pneumococcal rĩ, ũkamĩtheca kũgũrũ kwa right. Yes. Okay. Na hau nĩguo rĩu tũthiaga clinic ya wiki 6. Rĩu ĩyo nĩ wiki 6. Egũkora Nurse Mary? Ũkũngora thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo, wĩ thĩinĩ wa Keno, thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na kũu no mũraruta wĩra? Kũu no tũraruta wĩra wa mbũi. Asante sana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, Ngai egwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũtiri, no na gũikara twĩkeneire no kĩheo no ũtonga ũtangĩgũrĩka. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Maya nĩmo tũkũharĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũgania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũrugũrĩtie macini cia kĩrĩu cia Electronic Rental Income Tax System ERTS gũteithia ene mburoti kũrĩha igoti. Ministry ya kĩgĩna ĩratanya kũngania ciringi bilioni 100 kũhĩtũkĩra mũbango ũcio kuma ciringi bilioni 20 iria makoretwo makĩũngania oro mwaka. Rĩu ene nyũmba maratanywo kwandĩkithia mburoti iria menacio kũhĩtũkĩra KRA kana mũbango wa e-Citizen Portal. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari gũkinyanĩria igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana kĩa mbeca iria oro mwene nyũmba arongania. Ngorono ya wonjoria. Aikari a South Gariama wadi-inĩ ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga na arĩa mathire mũgũnda-inĩ ũcio mwaka wa 2009 nĩmaugĩte nĩmakoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ ma ũrĩmi. Magĩtongorio nĩ Joseph Mugo, Mary Njeri na Beth Wanjikũ, othe kuma mwena wa Itangi maugĩte mangĩgĩa maĩ, thoko na barabara njega no makorwo na itemi harĩ kũhũnia bũrũri. Gũkũ tũkĩingĩra gũkũ twakorire kĩthaka kĩarĩ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩngĩingĩrĩka nĩ mũndũ kana kĩ, tũgĩkora kwĩna nyamũ nyingĩ, kwarĩ na njoka, kwarĩ na ndũĩ na nderũ na ndũĩ na nginya rĩu na nderũ itarĩ ciathira gũkũ no tũcionaga, no ithaka rĩu nĩ ithiĩte ithirĩte South Ngariama. Nĩ tũrĩmĩte gũkũ, kwĩ makondobia maragĩrwo gũkũ, mbembe iragĩrwo gũkũ, mboco, ndengũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarakũra South Ngariama nginya kaũa, onakorwo no mũke ground kwĩna kaũa. Nĩ andũ acio andũ 5200 marĩmĩte mũrĩmĩre ũyũ, no korwo no mone maĩ mangĩrĩma maita atano mũguo mũratwĩkĩte no marĩme na njĩra. Gũkũ nĩ tũrĩmĩte nyanya na nĩ tũrĩmaga nyanya na although maĩ arĩa marĩmaga nyanya nĩ arĩa me maĩ-inĩ ma njũĩ Rũpingazi, arĩa me rũĩ-inĩ rwa Kihiĩ na arĩa me rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Koguo aya me gũkũ gatagatĩ mũndũ ndangĩhota kũrĩma nĩ ũndũ tũtirĩ na maĩ, ona tũtirĩ na maĩ ma kũigana nginya ma kũnyua. Aikari arĩa nĩ makĩria ma 7,000 magairwo mĩgũnda ĩno kuma Ndia, Gĩcũgũ, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na Mwea. Rĩu koguo no njĩrie thirikari korwo no kũvoteke na ibenyo na kũngĩvoteka twĩcirie ũhoro wa maĩ o mũndũ wothe akona maĩ na nĩketha andũ a South Ngariama mabote kũbũnia Kenya ĩ yothe. Kĩrĩa kĩoneka andũ ma Rĩu makarĩa, ma Mombasa makarĩa, ona kũrĩa kũngĩ makarĩa. Irio iragũrwo mũno gũkũ thĩinĩ wa gũikagũrwo gũkũ irio mbembe, mboco ciothe igatwarwo thoko Kĩrũgũya, Kagumo, igatwarwo nginya Karatina, Nairobi, whatever. Yaani thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ kũndũ irio itaragũrwo ciumĩte South Ngariama. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo, exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kiambu Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. gutu wenda turikanire tondu thamaki uyu waku urahura naguo mwene muthabibu kayenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuho rwa ũruruoka ngũrio karũgama nakĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma Ngai ndũkũmebarakia tũmanĩire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake yũke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma No mũthenya no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Andũ mateng'eranirie magĩthura motoka ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcuki nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thiĩ ũyũ mũhunyũku ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana. Cia Jehova hanotaka na karia gathirikagio nĩ tũkĩ ithe wakwa rĩ kũraihu Papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkananjige kwa ngoma Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkananjige kwa ngoma Etagwo Njeru Thiga rũrũ ĩtagwo no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩ mũnene mũndũ ũgwĩtwo Njeru Thiga rĩ nĩ arethaithanĩrĩra akera mwathani atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũgũtuĩka atĩ nĩ ũgũcoka rĩ nĩ ngũkũria nĩguo ukanjĩka atĩa ukandirikana ukandirikana because gũcoka is one thing kũririkana is another thing it is very true tondũ no agĩcoke na akĩriganĩrwo nĩwe agĩthiĩ na andũ arĩa gũthuĩ na andũ arĩa angĩ rĩu ũgĩũka gũkũ studio rĩ ũkore niĩ ndirĩ kuo ũgĩthiĩ kũ flash rĩ karwĩmbo nĩkĩ ũtaroka wĩra niĩ tũkũrire na Jesu ũnjĩre atĩrĩrĩ andirikanire ndakũhũrĩra rĩ ũnjĩre ndirakũigua wega ndwĩ gũkũ nĩ Sayuni nĩrĩo gũkũ nĩambĩrĩrie gũcũacũĩra ehia atĩ ona raini atĩ ona raini ĩno rĩ tondũ ndĩrona rĩu matu marĩ haha ndĩrenda gũtonya matu-inĩ rĩ rĩu ndigwĩciria tũgũkĩaria rĩngĩ na raini ĩno ũnjĩre atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ndwĩ gũkũ na gũtigũragwo data gũkũ rĩ tonya WhatsApp nguonie mbica ũhũre selfie thutha waku kwĩna bara cia thahabu ĩndĩ niĩ na ehia rĩ tũtikĩrĩ gũkũ no biũ biũ kũngĩthiĩ ũguo ehia matigwo gũkũ thĩ na ithuĩ twambate igũrũ rĩ niĩ anga ingĩenda gũtigwo na ehia nona let me tell you the truth thirikari njerũ rĩu ya ehia atĩ rĩu tiga hau twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ehia nĩ makahĩa atĩ ithuothe thĩ nĩ ĩgakũnjwo yeherio ehia nĩ makahĩa nao arĩa ega rĩ mathiĩ matu-inĩ matũre makenaga let me tell you korwo scenario ĩyo ĩhana atĩrĩrĩ arĩa ega magathiĩ matu-inĩ maheo muoyo maheo mathagu matũre makenaga maheo muoyo wa tene na tene maheo nyũmba na njĩra cia thahabu no ehia magakirĩrwo o ũguo inyuĩ mũtikaheo indo icio ciothe indo icio ciothe mwaigua rĩ mũtikaheo itangĩkĩenda gũthiĩ igũrũ ithuĩ tũtingĩkona mathagu no rĩu rĩ acio matauma ehia mena mathagu rĩ mangĩambia gũkuaga taxi agua ta mbarathi matuĩro nĩ merĩ njũgũna mũndũ wothe mwega na mũthingu ĩ andũ arĩa athingu na ahoreri nĩ magũthiĩ igũrũ matu-inĩ kwa Ngai ũcio nĩ ũndũ wa mbere number 1 number 2 nĩ makũheo muoyo wa tene na tene gũtirĩ gũgakua orĩ kana rĩ number 3 muoyo itunda rĩa muoyo ndũkahũta na ndũkanyota ũheo mathagu ũheo thũmbĩ na ũheo nyũmba ya thahabu na njĩra cia thahabu ũgerage cio acio nĩo andũ arĩa ega kĩu nĩkĩo makaheo no aya matarĩ ega rĩ ki gũtirĩ ũndũ mũrerwo gũtirĩ ũndũ inyuĩ mũrerwo atĩ ũndũ ũrĩa inyuĩ mũreiyũrĩria nĩ atĩrĩrĩ mũtikaheo ingĩkorwo ndĩ mwĩhi mwena ũyũ hapa duniani mwena wa gũtigwo hapa duniani by the way ta njĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa ega Na thingu na horeri nĩ makaheo muoyo wa tene na tene. Ya arĩa aganu na oru na ehia makahĩa tene na tene. Koguo o mũndũ ena muoyo wa tene na tene. Ĩĩ, o mũndũ ena muoyo wa tene na tene. What changes in the state ya muoyo ũcio? Nĩ state ũrĩa we ũgaikara. We ũratũra ũhĩaga. Ũgarũragwo nĩ ngoma. Na nginya ngoma nake tondũ arakũgarũra. Ũmenye nake no arahĩa. Arĩ o mwaki-inĩ ũyũ. No we ena gĩcakũri ta kĩrĩa wonaga gĩthingũragia makara. Nĩ aragũtheca ũguo agakũgarũra nĩgetha ũhĩe mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Wona wahĩa mwena ũcio ũngĩ rĩu rĩ, wambia gũita tũmaĩ, nĩwona akamũtura. Agũtheca ũkaminjia tũmaĩ. He kaũndũ kamũtura gathecathecagwo ũũ na kamũtĩ gakamĩnjia mbia tũkĩrĩa tũ sprinkle ũguo. Rĩu ũmenye nĩwona ũguo gatheca na toothpick. Rĩu ũmenye toothpick ya ngoma nĩ nene. Arona waimba akona to kũhũra agagũtheca theca agagũtheca theca agakũgarũra. Nĩwona agakũgarũra mwena ũyũ ũngĩ agakũgarũra. Rĩu mũgũtũra ũguo tene na tene. Nĩ ũhũthũ rĩrĩ mũndũ akahĩa ahĩa hĩa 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 ona tuge atigare kamũtwe gatheri no gatirakua. Ĩĩ, ũrĩ immortal, you are not dying. Kamũtwe kau noko karahĩa. Ningĩ gakahĩa ningĩ ũkagĩa mwĩrĩ ũngĩ. Ĩĩ, kana hihi o ũyũ ũngĩ wothe ndũrĩka ũndũ. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta gũtherũkia ihĩndĩ. Ĩĩ, ũrĩa ũngĩtũra ũrĩtherũkagia tene na tene na tene tiracenjia. Ĩĩ, rĩu nĩ ta ũguo. Rĩu ũgatũra ũhĩaga. Rĩu na ithua rĩega, rĩu ũmenye tũrĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu tũtũre ũguo. Muoyo mwena ta ũrĩa twĩ naguo. No ingĩrwo atĩ rĩu we inyuĩ ehia mũgũtũra gũkũ thĩ mũrĩagwo nĩ mathĩna o macio mũrĩagwo nĩmo. No mũndũ ũrĩa mwega rĩu agathiĩ igũrũ akaheo indo icio inyanya na ithuĩ tũtũre gũkũ hatakĩrĩ andũ aingĩ nginya mangĩthiĩ. Ũrĩa kĩrĩa twĩtigagĩra mũriũ nĩ kũhĩa. Kũhĩa tene na tene. Indo ici atĩ twendete. Ona korwo nĩ kũhĩa nginya ũkue rĩ, andũ ũngĩtindĩrĩra. Ũgũgĩthiĩ ũhĩte ũguo. Rĩu no gũkĩhĩa tu rĩmwe tu na ũhoro ũcio ũthire. Ona ti kũrũga mwaki-inĩ wega ta nguya. Ũhĩre harĩa ũtakũigua ruo mũno. Nguya nĩ ĩrũgaga mwaki-inĩ. Wega. He kehuruta kangĩ ka moth. Nĩ ka mbarĩ cia moth to ti kĩhuruta gĩa kawaida. Kana gaitaga kamũhu. Ĩ gaitaga kamũhu ka moth ka greyish ũguo. Gokaga gwitũ mami rĩ akoiga atĩrĩrĩ mũtiteng'ũre ona nĩ gathagiri kena kanyamũ kararuga. Mami akauga cirũta teng'ũra icio akanjia gũkainĩra kehuruta ng'ombe cianyu na ng'ombe ciko chi ng'ombe chi. Kaĩ mamu wanyu arĩ we mami. Nona karimũ. Ona kagũrũgia Ona kerwo riko ci. Gakagũrũgia kamũhu. Hĩndĩ ĩyo Nyambura rĩ anyitĩte gathaburia mwena. Ĩrĩa kĩhuruta na ng'ombe ciao riko ci. Nako karimũ rĩ ũkaigua putu ũkona kagũrũgia kamũhu o riko ci nginya na ng'ombe ciao. Thinacara ina ndagĩka 35. Reke tũkũhe ũhoro mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. Nĩ tondũ kũrĩa kwa MyMobi nĩ ũrĩ na ũhoro mwega mũno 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 ũranengerwo wa gũkwĩra atĩ nĩ ũrĩ na mweke rĩu wa gũkomba mbeca. We ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari, wĩna mweke wa gũkomba mbeca kwa MyMobi. MyMobi irakũnengereria ngombo ĩgĩbatara indo ithatũ tu iria cikoragwo irĩ cia mũthingi mũno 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 nĩguo wamũkĩre ngombo cia kuma kwa MyMobi. Kĩa mbere nĩ marĩtwa maku, gĩa kerĩ nĩ namba yaku ya kĩbandĩ, gĩa gatatũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo payroll number. Wĩna indo icio ithatũ tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngombo iria ciĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loans. Icio nĩ ngombo iria inengeragwo andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ibata rĩa gatagatĩ wa mweri, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ibata rĩa hi na hi. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũtangĩamũkĩra ngombo cia kuma kwa MyMobi mũthenya, ũtukũ, hwaĩ-inĩ, holiday, thigũkũ, mambura kĩ, gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtangĩamũkĩra ngombo cia kuma kwa MyMobi. Kũrĩa kwa MyMobi nĩ wega tũgĩkũhutĩria tũkwĩre atĩ nĩ ũkoragwo kuo wĩna mweke mwega mũno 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 wa kũrĩha mbeca icio na mũcara wa mweri ũrĩa ũgũcoka ũrũmĩrĩre. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga kwa mũhiano ũkombe ta ũmũthĩ ũyũ tarĩki 29 Ũkarĩha na mũcara wa mweri o ũcio ũngĩ o tarĩki ingĩ 29 ũkahota kũhũthĩra mbeca icio igakũhatũra harĩa ũgũbataire ũgacirĩha thutha mũtheri. Hihinya star 531 hash. Hihinya star 531 hash. Star 531 hash. Ũcoke ũthure My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ũnengererio ngombo cia kuma kwa My Mobi. Kwa My Mobi no gũkũririkania tũrakũririkania atĩ ni quick cash bila drama, na kwa My Mobi most definitely wewe uko sorted na wageithio muno. Ndageithika. Wageithio ni mundu witagwo atiriri, mundu witagwo Wanjiru Karuri. Wanjiru Karuri, I'm good. Akiwa pale mtaa wa Denmark. Oh, Denmark. Eh bana. Ni atungatire raia a Denmark. Ajira ngugeithie muno. Arauga kuu ni kwega. Riu ri atugeithanirie Denmark. One hu. Na riria agatua guka ri ndagagĩũke ta andũ a majuu moka mehithĩte mathiĩ nĩrĩo iguaga hata nilikuwa huko. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Final, dore plani B, daddy. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Irio camaga wego gwaku niĩ ndikoima, ona kũngĩra ihate akabandare bara, no nyende kũmenya ũrĩaga irĩkũ, ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie. Irio camaga wego gwaku niĩ ndikoima, ona kũngĩra ihate akabandare bara, no nyende kũmenya ũrĩaga irĩkũ, ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Kũrĩa ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia, gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio, ndumaine ndumanu nĩ ũndeheire ũtheri, nĩ ndĩrona kũraya kũgemete biũ. Kũrĩa ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia, gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio, ndumaine ndumanu nĩ ũndeheire ũtheri, biũ. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩyakĩre. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Icenio rĩa thũgũrĩ tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ni ndakugeithia hwaini wa umuthi. Ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki na ndindoka nigetha tuikare tugicenagia thuguri. Kiumia kiu giathira ona kingi kimwe ni tukoretwo tukiaria muno uhoro wa kindu gigwitwo artificial intelligence kana ugi wa riu tukinyitanira na muthuri ugwitwo Robert. No undu o wothe ni wendaga muthingi na muthingi mwega umaga kuma kuri andu o enyewe uria makoragwo metikitie na indo ingi cietagwo values ona undu umwe na maundu maria marabatarania nigetha mundu agetikirika na akaingira thiini wa thuguri ya riu. Ndereti yo ndingiendire ituike niyo yanjiriria na tiyo egutiriha, no ni tugukorwo tukimumurika kiumia giki tukigwetaga maundu maigana ona maria ni mabata muno kuri we muhuri wa biacara hindi ria yothe ureciria uhoro waku, aruti wira aku, gutherema na kugacira kwa biacara yaku. Reke atugeithie nigetha tuhote guthie na mbere. Uri mwega muthikiriria, amaritwa njitagwo Robert Mungai, nyumite E&M Technology na ni the specialist wa cyber security, software engineering na financial engineering. Thiini wa ndereti yo muthiri ni ngwenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga upskilling. Upskilling nĩ kuga ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wa mawĩra maku ũrĩa ũngĩũtwarithia na mbere. Upskilling nĩ ĩteithagia na ũrĩa ũgwĩkũria. Tokorwo tuge okorwo wĩ makanika ũmenyerete gũthondeka na ngari na njĩra ya ũndũire, maũgĩ nĩ mokĩte maingĩ. AI nĩ ĩragũteithia gũthondeka ngari mĩthemba mĩthemba. Okorwo wĩ mũrugi wa keki no ũthame kuma ũrĩa mũrugĩre waku wa keki wa thaa ici no ũthiĩ na mũrugĩre ũngĩ wa mwandandũku. Ũguo nĩguo tũreta na gĩthũngũ upskilling. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũhota kuga mũndũ ahĩmbĩrie ũgĩ wa rĩu, kũrĩ mũndũ ũngĩkira one wĩra wakwa rĩ ti ta wĩ handũ ũkagĩra nĩ wagweta makanika. Ingĩtonya kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ ndĩrathiĩ ngakora mũndũ agĩtarĩria ngari yaku ĩngĩgambwo ũbatiĩ kũrora haha. Ũguo nĩ kuga maũndũ maya nĩ megũtĩki ihinda inene kana nĩ mũndũ ahĩmbĩrie kĩrĩa arahĩmbĩria rĩu. Na rĩu angĩkorwo nĩ kũmatha ũgĩ ũyũ wa rĩu rĩ, mũndũ abataire kũrora nakũ nĩgetha atuĩke nĩ awona na wona na njĩra nginyanĩru. Wambui, kwĩna njĩra nyingĩ mũno mũndũ angĩhĩmbĩria maũgĩ marĩa twĩnamo thaa ici. Thengia ũhoro wa AI, hena ona ũgĩ ũngĩ tũreta Internet of Things, ũrĩa indo ngũrani ciranyitanĩra ta ũrĩa ũranyitithania nyũmba yaku, ngari, thimũ, icio ciothe. Ũcio no ũgĩ ũkĩte. Maũgĩ maya no ũmarute ng'enda-inĩ kana ũthiĩ irathi-inĩ. Kwĩna cukuru irathomithania. Kĩndũ kĩrĩa kĩoma nĩ atĩrĩ, we mwenyewe rĩ nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere, tondũ Wambui ũtakwenda gũkũra ndũngĩkũra. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩtagwo kĩhurũkanio gĩothe gĩoka kwĩnderia gĩka atĩa kĩgunaga. Rĩu thaa ici rĩ, we wĩnderie rĩkũ? Ũkwenda gũthiĩ na ũgĩ ũrĩa ũraumĩra thaa ici kana gũtũra na ũgĩ ũrĩa wa mũtũrĩre? AI na technology ti gũka iroka kweheria ũrĩa ũreka, no nĩ wagĩrĩire ũcihĩmbĩrie. Wa mbere ũmenye nĩ irakũrehera mĩnyaka, na mĩnyaka ĩno rĩ nĩ ĩrĩ ona maũgwati o ta marĩa ũrona kĩ thaa ici. Kwa nĩ ingĩra mũndũ wothe atĩrĩrĩ, we ũrenda gũthiĩ na mbere na wonjoria waku, hĩmbĩria kĩrĩa gĩoka, gĩtukanie na biacara yaku nĩguo na maciaro kĩ mega. Muthikiriria urariria uhoro wa kindu gigwitwo upskilling na kindu gigwitwo character. Ni waria uhoro wa character. Warie ũhoro wa skilling mũno makĩria. Tarehe ũhoro wa character nĩgetha tuone ũrĩa kũngĩthiĩ. Character nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tondũ ũrĩa ũraikara na andũ nĩguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ andũ, twĩtaga networking. Character yaku ĩngĩkorwo ĩ njũru, ona network ciaku cigũkorwo cikĩ citarĩ njega. Tondũ wambui he kĩndũ gĩtagwo attitude, ũrĩa wĩkuaga. Wĩ mbere ya andũ ũikaraga atĩa, wĩ thutha wa hema ũikaraga atĩa. Character nĩ ĩgũtũma ũikare na andũ wega, biacara ciaku ũhote kũgucĩrĩria kĩ andũ. Number 1, ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũhota kwaragĩria andũ wega, nĩ ũkũhota gũikara na kĩ na andũ othe. Na ũmenye character gũtirĩ mũndũ wa kũbundithia. Wambui-inĩ nĩ ĩbundithĩtie andũ mĩthemba ngũrani ngũrani, kuma hackers, software engineers, financial engineers, no gũtirĩ mũndũ ndabundithia kĩ character. Character umaga nayo kwanyu mũciĩ. Koguo thĩ nĩ ĩgũtũma ũgĩe na character njega kana kĩ njũru. Thĩinĩ wa wonjoria, character njega nĩ ĩgũkũhingũrĩra mĩrango. Either ũrahũra biacara ya cryptocurrency, either ũrendia ngari, either nĩ saloonist, character yaku nĩyo ĩgũtũma ũthiĩ na mbere kana ũgwe thenge, either wĩna technology kana kĩ ndũrĩ. Character nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno magwe kĩgeranio magĩciria no kũgeria marageria, tondũ mũndũ ndaramenya we mwene nĩ brand, na brand ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenyererwo. Mũndũ agoka agate kana aga sacrifice character yake at the altar ya gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo brand. Maũndũ maya nĩ marahĩngĩca mũno makĩria andũ ethĩ, values magate na makaremwo nĩ gũtwarithia na mbere in the name of gũtuĩka brand, gũtuĩka influencer. Kahinda-inĩ gaka we nĩ ũkorwo na arũmĩrĩri aingĩ ona ngorwo nĩ naĩ ũreka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no nyende rũciũ, nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ng'enda ici twĩgune na twĩteithie, tũkamũrĩka ũhoro wĩgiĩ personal branding. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tukĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ na. No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni muciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua and Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Kĩgirĩko kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ya andũ 14 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kamĩtĩ ya ABC rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura ĩrĩa ĩrugũririo ũmũthĩ. Rĩrĩ ũkuona marakara mau mwĩnamo mau mwĩnamo maingĩ. Wĩharĩrie na itharaita one rĩtagwo kura. Kura no rũgano rwa gũtinda ũkĩgamba wa tamu na ndũrĩ tamu agana no tamu agana kura ndũrĩ nĩ hĩndĩ rĩu ya kuoya ngona itimũ. Yes. It is just about actually nĩ kaũndũ tũkuoerera na ũritũ ũrĩa kabatiĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrenda mass registration of voters. Yes. Nĩgetha mũndũ marakara marĩe namo na gĩkeno kĩrĩa nakĩo na thirikari ĩno agaki exercise 2027. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ wona wahĩtũkĩrĩrwo. No ndĩraiguire gũkũ guothe kwĩna by elections matireka atĩ matira register. IEBC nĩ njũgĩ. Ndĩkwenda aikia a kura erũ. Ĩrenda arĩa mathurĩte ũcio rĩ macokere. O macokere. Ĩngĩtĩkĩria ona andũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ essential oils, kũrĩ lavender, kũrĩ peppermint na kũrĩ rosemary. Icio ithatũ waigua ndagwĩta ituĩkaga nĩ itũmaga njuĩrĩ ĩtuĩke nĩ yakũra wega ona ngothi yaku ĩgatuĩka nĩ yagĩra. Hihi ũkĩmatha indo iria ũrĩkorwo ũkĩhũthĩra rĩ, nĩ wĩciragia ũhoro wa essential oils ta kĩndũ kĩngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩngĩ o tiga mĩnungo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Sure Sure on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy man, you like King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Tũrarĩra na gĩkeno. Rĩu gĩũkĩte ũkĩine nyĩmbo cia ũhotani kuma ngoro-inĩ, tondũ Ngai nĩatuonekanĩire. Rĩu tũkoina iria cia Zayuni. Kĩrĩro gitũ kĩracenjirio, kĩragĩtuĩka gĩkeno gitũ. Twaheo kĩmera kwĩna riũa, o ta Isaka ũrĩa wa tene. Rĩu gĩũkĩte ũkĩine nyĩmbo cia ũhotani kuma ngoro-inĩ, tondũ Ngai nĩatuonekanĩire. Rĩu tũkoina iria cia Zayuni. Ti barathi na itara Misiri, kana mũgwe wa njamba Karao. Tũtũmĩte ithuĩ twĩtwo ahotani nĩ Jehova ũrĩa mũnene wa ita. Rĩu gĩũkĩte ũkĩine nyĩmbo cia ũhotani kuma ngoro-inĩ, tondũ Ngai nĩatuonekanĩire. Rĩu tũkoina iria cia Zayuni. Sasa njooni tuimbe nyimbo, nyimbo za ushindi kutoka mioyoni, sababu Mungu ametukumbuka. Sasa twaimba nyimbo za Sayuni. Sasa njooni tuimbe nyimbo, nyimbo za ushindi kutoka mioyoni, sababu Mungu ametukumbuka. Sasa twaimba nyimbo za Sayuni. Etagwo Samirungu megwatanio na Christina Shusho. Nice combination. Rwĩtagwo Tũine Rwĩmbo. Abanakinyia thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Ici nĩ iria ciĩtagwo Kikuyu Music to the World. Oh yes. Bwana. Oh, we love them. Bwana. Mageragia muno wanajituma. They do, they do, they do. Ira nĩ tũrarĩ na Samirungu kũrĩa Ruiru Stadium. Oh yes, yes, Hĩndĩ yes. ya yes, Jose Gatutura akĩrugũria rwĩmbo rũretwo Mathogothanio tũkarũthaka rũciũ. Mathogothanio. Rũthaka mũno rũrainwo ũguo. Mathogothanio o ũguo. Rũthaka mũno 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 na One hũ. rũngĩ rũrerwo nguo ya ũhiki. Ici nĩcio arakĩrugũragia twae na Samina araina wega mũno. We love when we see good work. For sure. Rĩu thaa ĩmwe nĩ ĩkinyire. Ndingĩũka tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ Niĩ mũthuri. rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩ naguo nĩ gũcokeria mũthikĩrĩria ngatho. Thengiũ mũno nona rĩu nĩ twambĩrĩria ningĩ mweri ũngĩ wiki ĩngĩ Ngai akũrathime mũno atũkinyanĩria nĩ tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Wamũkĩre ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩu gũgĩe na mahinda mega. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga ekũrũmĩrĩria na mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Thutha ũcio ũrĩmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. Kĩgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro FM. Ũgeni mũtare. 98 gaturumo kenda. Inooro FM. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inooro, ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ya andũ 14 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Naikuru gũcakaya ikuũ ciao. Kamĩtĩ ya ABC nĩ ĩrugũririe mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura guothe bũrũri-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ. Tũkũmũrĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura ĩrĩa ĩrugũririo ũmũthĩ. Mi nilishtukia matatu imenikaribia, nilipiga honi, nikajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi. Ni ndereba utanyuaga, ndanyuaga nginya thigara, rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba. Na sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act. Mwaka oro ũyũ rĩ, nĩ tũraumĩrire tũkiugaga hũĩ hũĩ haki yetu, thirikari ti njega. Na rĩu niĩ ngwĩra Gen Z, maumĩre moe kura, haki yao makamĩonania harĩa irebe-inĩ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Andũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Diatomite Kariandusi mwena wa Girigiri barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi mararĩ a bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Ona kũhana ũguo bamĩrĩ ĩyo yugĩte nĩ kũhũrĩrwo ĩhũrĩirwo thimũ kwĩrwo atĩ ona ciana igĩrĩ iria irahonokire mũtino-inĩ ũcio nĩ ihurũkire igĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmũthĩ, na gũkinyia namba ya andũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio 16. Na gũtuĩka riboti cia borithi a Girigiri ũmũthĩ nyitĩrĩire atĩ andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio nĩ andũ 14. Na mwandĩki Joseph Wachira nĩ acereire bamĩrĩ ĩyo mwena wa Kahiga Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Itũũra-inĩ rĩa Kahiga Rũchũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Rodovich Gĩkonyo nĩ mũndũ wĩna kĩeha na matarania maingĩ. Amu mũtino-inĩ ũcio wa mũthenya wa ira mwena wa Diatomite barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, arorirwo nĩ aciari ake erĩ Elijah Mbũrũ na Lydia Njeri, arĩa na ithe arĩ nĩ hamwe na erĩ a mahatha. Kuma gũkũ Kahiga ngari ya matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte ĩgĩtwarithio nĩ mũihwa wa Gĩkonyo nĩwe Elijah Mbũrũ, na ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia matatũ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na Nyĩrĩ. Ningĩ mathaa-inĩ ma rũrũ rũgĩtema ĩraingĩra itũũra-inĩ mariganĩtie rĩa Gacarage na ĩrakua mamae wa Gĩkonyo na airĩtu ake erĩ. Mbere ya ĩthiĩte nginya Nairobi na kuoya kazini wa Gĩkonyo ũrĩa umĩte Naivasha hamwe na ciana ciake 3. Rĩu aya othe kũringana na Gĩkonyo ũrĩa onake ũrarĩ atume thabarĩ ĩyo nowe na mũtumia wake maratĩra thutha wa mwana wao wĩ college gũkorwo ena nditi ya kĩmbeca. Marĩkĩtie kũhurũka Gĩkonyo akiuga mamenyithirio ũmũthĩ nĩ thibitarĩ atĩ ona ciana 2 iria irahonoketio mũtino-inĩ ũcio nĩ ihurũkire na gũkinyithia namba ya ikuũ 16. Ngai agĩkorwo arĩ mwega mũno, ndĩrakorwo ndĩ wĩra mũthenya wa ira, ũguo niĩ naniĩ ndĩrafixwo nĩ wĩra harĩa ngoragwo, ũguo ndingĩrahotire gũkorwo ngĩthiĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũ. Arĩa matararengangĩtwo ũthiũ nĩ marahũrĩtwo kiundutho ta arĩa mararĩ ha ndereba ĩkĩhũthia mĩtwe nĩ ĩrarĩ miumbo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa borithi mwena wa Gilgil Naikuru rũrauga namba ya ikuũ ĩrũgamĩire o 14 kũrĩa mĩĩrĩ 12 nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrĩkana. Na kuona bamĩrĩ ĩno nĩ hinyĩrĩrĩku ĩkĩhoya ũteithio wa gwĩka ũthũrimi wa mĩĩrĩ kũrehe mĩĩrĩ ĩyo na mũciĩ ningĩ ngarama ya kũmahurũkia. Twĩ hamwe nao koguo ũgitĩri nĩ tũkũmahe na tũgũkorwo gũkũ ona wa kũmahe counseling nĩgetha andũ aya mena igũthana nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo. No ngũcokia ngatho tondũ mũthenya wa rũcinĩ no tũkwaranĩirie na governor, that is Irungu Kang'ata, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ akũheanĩte ndũmĩrĩri cia macakaya. Ũhoro ũcio nĩ mawoete nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na mĩbango kana mĩtaratara ya kũmenya ũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩhota kuma kũrĩa ĩkuhĩrĩrie bamĩrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kahiga Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na ndereba wa turera ĩrĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 15 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi Kikopey kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atarĩirie ũrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Na ta ũrĩa mwandĩki Robert Wamaina aratarĩria nginyagia rĩu mĩĩrĩ ya andũ erĩ ndĩrĩ ĩrahota gũkũrĩkana wega nĩ andũ a bamĩrĩ ciao. Jua Kali Vahavuka ndereba wa rori ya mĩrigo mũthemba wa turere ĩrĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya thii 18 arahonia nguraro guoko-inĩ gwake ũndũ ũmwe na mbaru ciake igĩtura. Ruo rũrĩa atarĩirie thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil gũkũ Naikuru. Ile kitu ilifanyika kuhusu hii accident, kuna matatu mbili zilikuwa zimefuatana na zimeoverlap. Huyo mwenzangu mmoja alivyoona wamenikaribia, mmoja akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi. Mimi nilishtukia matatu imenikaribia, nilipiga honi, nikajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi, ikakuja ikakutana na mimi. Virginia Wanjiru mwene ngari ya matatu ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ mũtigairĩ Elijah Mbũrũ Mwĩthĩka akiuga akoretwo akĩrutithania wĩra na Mbũrũ kwa ihinda na ndarĩ agĩa na ũcuke wa wagarari wa watho kana mĩtugo barabara-inĩ. Ngari ĩyo nĩ ya gwakwa na ndereba ũcio nĩ njikarĩte nake ona hĩndĩ ĩrĩa atararĩ na yakwa arakoragwo na 20k. Barabara ĩno ya Naikuru nĩ athiĩte mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ ndereba ũtanyuaga, nĩ ndereba ũtararĩ na ndanyuaga nginya thigara, rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba kana agakĩinũka gĩcagi kũrĩithia bamĩrĩ yake. Nĩ mũndũ ndĩratĩĩte mũno, tondũ ndararĩ ngarari ona wĩra-inĩ, na nĩ mũndũ nginya angĩrakũhĩtĩirie nĩ arakwĩraga pole. Nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitane na bamĩrĩ. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro itaigana kũhinga ciĩgiĩ wararamia wa barabara nene ya kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru gũthiĩ nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũgĩtigana na icio tũmũrĩke ciĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura na arĩ rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ya IEBC rĩu ĩrahũthĩra mbica cia imone cia maitho kwandĩkithia aikia a kura na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon augĩte njĩra ĩyo ya gũkũrana aikia a kura nĩ ĩrarũmĩrĩra mĩtaratara ya watho wa kũgitĩra ndũmĩrĩri cia bata cia mũingĩ na ũguo a Kenya matibatiĩ kũgĩa na wagagu. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, IEBC yugĩte nĩ ĩrabatara kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya kwandĩkithia aikia a kura ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mwaka-inĩ wa 2027. Thutha wa wetereri wa ihinda rĩu kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ guothe bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura mirioni 6.5. Amemba a komishoni ĩno magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Erastus Ethekon Edung makĩrugũria mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Kajiado, rita rĩrĩ makĩhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa kũmũrĩka maitho mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka wa irore. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Ethekon agĩtetera mũbango ũyũ. Our BVR, what you call biometric voter registration kits, are configured to take into account all those identifiers which are unique to an individual. Na sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act and of course the laws governing privacy. So we have taken into account all that. Ethekon augĩte ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩrekereirie kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, kĩgĩna kĩu gĩtiraigana kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo, makĩenda mbunge gũkorwo ĩkĩongerera komishoni ĩno kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Remember, the election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process and clean up the register, do the voter register audit, and then publish the register. So we are doing registration in phases, and this is phase 1, which will be focused at the constituency level. Then phase 2 will now go further down to the wards and villages. For that one, we will get enhanced funding as well, so that we conduct that mass voter registration exercise as well. Mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ otiga icigo iria cirĩ na mĩhang'o ya ithurano nini. Aikari a mĩena ĩyo makĩũrio kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona nĩ makagĩa na mweke wao wona ithurano icio ciatirihwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na ngũririkanio rĩngĩ maũndũ kana ndeto ĩno ĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa mũthĩ nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ. Noguo twĩna riboti kĩhĩri iria cigũkorwo ciothe ikĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura, na haha twĩna ĩngĩ na ĩngĩ itigarĩte, noguo tega gũtũthikĩrĩria. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ya IEBC nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura guothe bũrũri-inĩ, na ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma mirioni 6. Na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩririe icigo-inĩ imwe na njĩra nene nĩguo kwĩyandĩkithia, makĩonekana gũtĩa rĩtana rĩa atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na atongoria a mbeũ njĩthĩ rĩa kũmoria moe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makahota kũnyita itemi hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mũtaratara wa wĩyandĩkithia wa gũikia kura wambĩrĩirie ũmũthĩ matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ, na kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edekon akĩũria mũingĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia, na oho ateterithia atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩthagathagĩte kũigana. This exercise will continue until a few months before the general election, when we will close the registration process and then commence a process of auditing the voter register. I am urging you and encouraging you that if you are not registered, this is your chance to register today and make your voice heard tomorrow during the next general election. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwamũkĩra ciringi birioni 8 gũtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ, yugĩte aingĩ a arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene mũthĩ ũyũ wa mbere nĩ mbeũ njĩthĩ. Anthony Ngũgĩ nĩ abitha wa IEBC Dagoretti Mũhuro. Inaendelea vizuri, mayouth wengi wamejitokeza, watu wengi wale wamejiandikisha tangu tuanze saa 2 ni watu wale ambaye ni wanajiandikisha mara ya kwanza ndio wamejitokeza wengi. Tunatarajia idadi itaongezeka sababu kama leo tumepata simu mingi ya kuuliza kama tumeanza, kwa hivyo tunatarajia vile tunaendelea ndio idadi itazidi kuongezeka. Naguo mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia mĩena-inĩ ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũtũgĩirie kamĩtĩ ĩyo ũkĩenda mũtaratara ũcio gũkorwo na waragania. Kwa majina yangu naitwa Doreen Joel. Kwa sababu wameanza mapema, unaweza kuwa na free and fair election. Vijana wakipata kura waende wapige kura, kwa sababu ndio wanajua maslahi yenye wanawasumbua. Labda akichaguliwa akienda kwa mbunge anaweza leta mabadiliko. Na mĩhang'o ĩno yambĩtie o rĩrĩa atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Eugene Wamalwa makoretwo magĩthaitha mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Getting out, getting IDs, registering as voters beginning 29th Monday is the only way we are going to make one term a reality. Are you ready? Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mbeũ njĩthĩ arĩa makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 na mena ibandĩ cia bũrũri nĩ mathingatĩtwo meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeũ njĩthĩ no meyumĩririe iceceni-inĩ itiganĩte kwĩyandĩkithia thutha wa mĩhang'o ĩyo kũrugũrio ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura erũ guothe bũrũri-inĩ, tiga tu matũũra marĩa matanyĩtwo gũgakorwo na ithurano nini. Nĩ mĩhang'o ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6,300,000 nĩguo kuongerera aikia a kura arĩa mekuo milioni 22,200,000 tũkĩerekera gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No na ũkĩrĩ ũguo namba nini ya mbeũ njĩthĩ nĩyo meyumĩririe mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu magĩikĩrio rĩtana kuoya kura nĩguo magakorwo na mũgambo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Naomba wachukue nafasi hii watoke kwa wingi ili waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Vijana, mambo ya uongozi inapitia kwa kura. Kupiga kelele bure bila kujiandikisha kama wapiga kura na kujitokeza kwa wingi kupiga kura haitakuwa na manufaa yoyote. Lazima ujiandikishe na ushiriki katika zoezi la kupiga kura. Kuna challenges. Ukiangalia mahali ofisi iko mbali kuliko ofisi iko mbali sana. Ya pili, system ya IEBC ya kutransfer iko kidogo chini. Tutaendelea kuwaongelesha kwa njia zozote, kwa makanisa, kwa maredio, kwa runinga, ili tusiache hata mmoja huko nyuma. Tunataka wote tu waweke kwa register yetu. Na kuna kumwe mbeũ njĩthĩ nĩ marakaya kũraihĩrĩrio nĩ wabici cia IEBC. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩorĩtie IEBC gũtwara mĩhang'o ĩyo cukuru-inĩ cia university na college hamwe na matũũra mangĩ mena mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmakinyĩra. Vyuo wawe na vituo vya kuandikisha huko, na isitoshe they must do some transaction. Waajiri wengine ndio wafanye hiyo kazi ya registration. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino augĩte ũyũ nĩ mweke wa mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia nĩguo gũkang'ethanĩra na mũgathe William Ruto irebe-inĩ. We want you to register. Every comrade who is in Nairobi, every comrade who is looking at us, you must register as a voter. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ makĩria ciĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura. Mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ yambĩrĩirie oro wega, ĩndĩ no namba nini ya aikia a kura mekinyire ceceni-inĩ ngũrani cia kwĩyandĩkithia. Na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩririe nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩyo makiuga nĩ ĩratwarithio na mbere na ihenya, ona gũtuĩka nĩ morĩtie thirikari ĩtware motungata macio hakuhĩ na mũingĩ matũũra-inĩ. Francis Mandi nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ yambĩrĩirie gũkũ namba nini ya eyandĩkithia ĩkĩyumĩria wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. Tumejiandikisha, of which tumeona kwamba each and every election ikifanyika tunapata mambo ni the same. We just hope kwamba this time round watafanya mabadiliko. I have not yet registered for the next election, but I'm sure I'm going to register for the next election. Kimimi nimejipanga kupiga kura kwa sababu BC ndio itahakikisha wananchi wamepata haki yao ambayo wangeweza kupata nini viongozi wazuri ambao wanaongoza nchi katika miaka inayokuja. IEBC kitu ambacho ningependa wafanye ni kwamba kama vile tu the name suggests kwamba ni tume ya uhuru na uchaguzi wa haki, then ifanye kwamba uchaguzi uko kweli wa haki. The same round they should not favor anyone ama wakuwe na upande wa kulagai, na nataka tu wakuwe straightforward and wananchi waamue through the vote. Ona kũrĩ ũguo amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ makiuga nĩ ũhanĩkĩte na ihenya, angĩ nao makiuga thirikari ĩbatiĩ gũtwara ũtungata ũyũ nginya kũrĩa ngathĩ-inĩ cia matũũra. We expect the IEBC to devolve registration of voters because it's very unfair for people to come all the way from Chuda to Kizingo to register as voters. It's very unfair for mothers to walk from Old Town to this place to register. People have used their money to come to this place. So it is very fair that Erastus Ekudong sees it fit to come closer to the people. Kuna challenges, ukiangalia mahali ofisi iko mbali kuliko kutoka Mvita. So vijana wamekuja all the way from uko down Chuda, Shimanzi, pale Bondeni, Tononoka, walikuja mpaka hapa. So ofisi iko mbali sana. Ya pili, system ya IEBC ya kutransfer iko kidogo chini. Vile wanasema they are not doing for the transfer, they are only doing for the new ones. So system iko down, so naomba at least IEBC wafanye hii system iende mzuri na exercise imalizike mapema. Amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao makiuga maratanya mĩgambo yao nĩ gũkorwo ĩkĩiguĩka kwa ihinda rĩrĩ. Ona kũrĩ ũguo angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kuga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio moe mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na nĩ rĩtana rĩonekete kwerekerio kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia ũtongoria mũũru gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yambĩrĩirie kwandĩkithia aikia a kura, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na mĩtũkĩ kuoya na kũrũnga kura ciao. Ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩirie andũ kũregister, nĩ ndagerera kũu ũguo na ndona andũ nĩ marejistĩte oro wega mũno, na andũ nĩ mara transfer nginya kura, andũ ageni nĩ maroya kura, so nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na rĩmwe mũikia wa kura nĩ ariganagĩrwo nĩ njutĩ yake, akarora 200 kana 500 maraheanwo, akariganĩrwo atĩ mĩaka ĩyo 5 agũikara 200 etĩkĩra 200 nĩmo makũ-dictate harĩa agũikia kura. Arĩa monekete kũrutĩrwo rĩtana rĩrĩ makĩria rĩa kwĩyandĩkithia nĩ ayuthi a rika rĩa Gen Z arĩa matũrĩte mĩrũrũngano-inĩ magĩtetia wathani wa bũrũri. Mwaka oro ũyũ rĩ nĩ tũraumĩrire tũkiugaga hũĩ hũĩ haki yetu, thirikari ti njega, na rĩu niĩ ngwĩra Gen Z maumĩre moe kura, haki yao makamĩonania harĩa irebe-inĩ, tondũ twaumĩra bara andũ nĩ maronire hatirĩ solution na andũ matirateithĩka rĩ, tumĩre andũ mathiĩ moe ibandĩ, haki yaku nĩ your future your life. Arĩ mwaka ũyũ nĩ tuona Gen Z inegene rĩrĩa mararĩ narĩo na harĩa maratindĩkire, no nĩ turonire ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkorwo twĩna kura, haki yao ya ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gũikia kura. Rose Maitai nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Laikipia. Tiga nĩ mbeũ njĩthĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ ĩngĩtũikĩtie marima maingĩ maritũ, no harĩa mũngĩtirihĩra wĩra ũcio na njĩra ĩngĩmwarĩrĩria na ĩmũrũgamĩrĩre wega in a very well founded way ndĩ ballot-inĩ. Andũ ethĩ yuthi oyai kura, rekei twaragie wĩna kura yaku mũhuko. Kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio wĩyumĩrie nĩguo ũkahota gũtua matua gĩthurano gĩakinya. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kura ĩyo nĩyo civic right yaku na civic duty yaku kũ make sure nĩ woya kura nĩ wĩ register ta mũikia wa kura na mateta macio mothe twaragia tũhana ta Gen Z ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwĩbanga tuoe mathaica marĩa magĩrĩire nĩgetha gũgĩkinya 2027 tũkũga make sure atĩ ũtongoria tũrabatara na ũrĩa tũrenda nĩguo waingĩra. Inoro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Mũingĩ wa mũciĩ wa Nyahururu nĩũcakaĩte na gũkaya igũrũ wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ ma SHA gũkorwo makĩaga kũmatangĩkĩra makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kũingĩrĩra na kuona marĩhi maya nĩ maramatangĩkĩra na kũmarũgamĩrĩra kĩũgima wa mwĩrĩ. Aikari aya a mũciĩ wa Nyahururu ũũ nĩguo matarĩirie akiuga makoretwo magĩkinya mathibitarĩ-inĩ na gũcũngĩrĩra kũhũthĩra mbeca ciao cia mũhuko. Na ithuĩ ta aikari a Nyahururu tũrĩ amaku mũno mũndũ nĩ arĩhĩte mwaka mũgima no ndakuona services tũkoria the national government mekange na ihenya na nĩgetha SHA ĩtuĩke ya kũruta wĩra. Amarĩtwa njĩtagwo Moses Theurire mũhũri biacara gũkũ Nyahururu na ndagĩthiĩ compensate ĩra compensate na kĩndũ kĩnini mũno kari ĩke kaũndũ ka naihenya andũ matige gwitũ kũumia. Mararĩ ihinda rĩrĩ aikari aingĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mathiĩte na mbere kwaga ũrigiti mũkinyanĩru kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ ona thengia wa gũkoragwo makĩrĩha na gũtinio mbeca ici. Ripota Ndeto Kĩmũrutio kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũingĩ wa itũra rĩa Mĩrĩrũ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ ugĩte nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njovi na njĩra nene. Ĩno itũ ya Mĩrĩrũ ĩgomerwo nĩ njovi sabu area na ngeririe ĩkĩre matondo namo mokaga ona mabetũkĩte sabu area arũme maranyua makethugumĩra waninire njovi no ĩgĩgĩcoka wakĩninire macigo arĩa macigo arĩa moyaga toro. Mũingĩ wa itũra rĩa Mĩrĩrũ nĩ ugĩte njovi ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene na rĩrĩa makorwo makĩmenywa angĩ marakorwo nginyagia matekũbota gwĩtwara mĩciĩ na rĩrĩa makorwo makĩaga mbeca cia kũnyua njovi ĩno magathi kũiya mbembe na mboco kũrĩ atumia mao. Imbete biũ tondũ ndĩraigua mambio kũigua mĩratina ya gwĩkĩrwa ndawa ona te igua itondo igua ciao ndagĩka ndagĩka ingiuma kũkirĩte ndawa marethera andũ me mĩratina atĩ cumba mũciringi igana atĩ mũndũ ona angĩigĩra kabesa mbenye marekara makaiya nginya mbembe na mboco nĩ bakuma maiya irio cia kũrĩa nyi makarara nja mathu ũkĩthi kũgekĩrwo kwa ndangĩcũthĩkia na kũu njĩra-inĩ nginya tũbũri gũkũ tũtirabonokera ta ũngĩtiga kabũri gaku barĩa njĩra-inĩ ũgakora nĩ kathire. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩrĩrũ wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Anyiti itemi rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria bata wa gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ makiuga cirĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ndagĩtarĩ Vincent Gaitho kuma University ya Mount Kenya marĩ na Helen Gĩcũrũ nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria kĩrabu kĩa mũthako wa volleyball kĩa Royal Star. We have realized that sport is not just a sport. It's not now an extra curriculum activity. It is actually a career. Harĩa tũraiga ciana nĩ ikũheo mweke cigokaga ciauma cukuru cigoka iga train volleyball na kuma haha nĩ cikũhota ku unlock kũhingũra taranda ciao iria marĩ nacio. Aciari makĩririkanio gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwambararia na kũnyitĩrĩra taranda cia ciana ciao nĩguo gũcikinyeria gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Kũu no tũrie national team ona national government ikorwo very active gũka macinani na gũteithĩrĩria such academies teno tũra establish gũkũ ũmũthĩ. Ingĩenda kuga na gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩ aciari mwana to mwaka kũrehere grade ĩrĩa nene biũ no ũrore kĩndũ kĩngĩ angĩhota gwĩka na twĩ haha nĩgetha tũ nurture talents iria ciĩ. Ndeto kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Aya, asante. Twarikia na mohoro, twarikia na kimurutu na nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũra-inĩ. Rĩu nĩ mathaa mega ma kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana, tũtirithanie hamwe. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Alright, na mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura nĩ yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrugũrĩirio kũrĩa mwena wa Mashuru, kaunti-inĩ ya Kajiado. Na mĩhang'o ĩno kana kamĩtĩ ya IEBC ĩrongoreirie kwandĩkithia aikia a kura angĩ erũ, makinya mirioni 6.3 kana mirioni 6,300,000. Na mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩrĩa gwatabanio ithurano nene, na koguo andũ arĩa othe matakinyĩtie mĩaka 18 hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022, ũguo nĩ kuga matiarĩ na ibandĩ, nĩkuo nĩ morĩtio moe ibandĩ angĩkorwo matioete, na thutha ũcio macoke meyandĩkithie ta aikia a kura, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyita itemi harĩ gũthura mũtongoria wa gĩkĩro o gĩothe arĩa tũthuraga atandatũ kuma president gũka ũguo governor, gũka ũguo senator, gũka ũguo woman rep, mũmbunge na MCA. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyita itemi rĩu angĩkorwo ndũrĩ na kĩbandĩ na ndwĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Na kamĩtĩ ya IEBC ĩratanya kũhũthĩra ciringi cia kinyo birioni 8 nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra. Na mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe 290 cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Na hĩndĩ ya mĩaka hĩndĩ ya mwaka wa 2017 continuous voter registration exercise kana mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura teno rĩu ĩrugũririo ũmũthĩ, andũ makinya mirioni 10 erũ kana aikia a kura erũ mirioni 10 nĩ mandĩkithirio, na register ya IEBC ĩkĩgĩa na aikia a kura mirioni 19. No rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩrongoreirie gũtiga nĩ yongerera aikia angĩ a kura mirioni 6.3, naguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ kana register aikia a kura twĩkinya 2027, wona namba ĩyo yakinyanĩra nĩ tũgakorwo na aikia a kura matanyihĩire mirioni 25 arĩa makarika irebe-inĩ gũthura na gũthura atongoria arĩa marenda na gũthurwo kwa atongoria arĩa matarenda. Na ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC Erastus Thekon nĩ athingatĩte andũ metĩkĩre kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia nĩgetha nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makahota ona kũnyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na abithaa wa kamĩtĩ ya IEBC kuma kũrĩa mwena wa Roysambu Bernard Kimani, egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩgetha tũtarĩrie hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ marĩire. Na ũririkane rita rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere kamĩtĩ ya IEBC rĩu ndĩrahũthĩra irore cika ũrĩa twathiaga kwandĩkithio ta aikia a kura ũkerwo anga nĩ ũkuoya irore, na nĩgetha nocio ũkahũthĩra gũkũranwo kamacini karĩa mũndũ aigagĩra kĩrore gakaruta mbica yaku na kandi yaku ya kura. Rĩu rita rĩrĩ tekinoronjĩ no ĩthiĩte na mbere, na IEBC nĩ ĩrahũthĩra nginya tekinoronjĩ ya kũmũrĩka imone cia maitho. Nĩ kũririkana hĩndĩ kwarĩ na gĩcanjama, kwarĩ na kambuni ĩmwe yokĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi na yarĩhaga andũ anga ngiri cigana, andũ makamũrĩkwo imone ĩkagetha ndũmĩrĩri cia andũ na gũkĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Rĩu IEBC nayo rĩu nĩ ĩhĩmbĩirie tekinoronjĩ ĩyo, rĩu nĩ ĩrahũthĩra tekinoronjĩ ĩyo ya kũmũrĩka imone cia maitho, na ona ũgĩthiĩ harĩa gũthurana no ũgakorwo na macini icio cia gũkũrana gweta mũikia wa kura, tondũ maitho matikorwo mahanaine no mahana o ta irore, ũkamũrĩkwo ritho details ciaku ikauma. Na Ethekon arauga nĩ mararũmĩrĩra mĩtaratara ya watho kũgitĩra ndũmĩrĩri cia bata iria megũkorwo makĩgetha kuma kũrĩ ya Kenya hĩndĩ ĩyo ya wandĩkithia wa aikia a kura acio ĩrongoreirie kwandĩkithia 6.3 million. Ũguo Bernard Kimani nĩ tũkwenda hihi atũthererie makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩyo na megwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ namba ĩyo mararongoreria kwandĩkithia nĩ yakinyanĩra nĩgetha gũtigakĩgĩe na voter registration apathy. Na mbeũ njĩthĩ aya nao makoretwo makĩrũrũngana makiuga kũrĩ na ũtongoria mũũru thĩinĩ wa bũrũri, hihi nĩ tũkũmona makĩrũrũngana ũguo magĩthiĩ ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha meyandĩkithie mahote Kwĩjihami wega na siraha ĩrĩa yagĩrĩire makĩria ya kũhota kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Macio no twetereire kuona. Oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Akenya kuma kũrĩa mwena wa Moro na omegũkorwo na gĩikaro na mwandĩki witũ Kim Joe Joel Kimani wa Njuguna. Ĩndĩ mbere nene reke nyambe mũrĩke ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha wona ndarĩkia kũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũka twaranĩria na Bernard Kimani wa IBC marĩ na Jathani Kamau na thutha ũcio tũkĩaranĩria na mũingĩ wa kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Na Mũthee Mwangi Njogora njĩra niĩ ndĩrenda Gen Z moimĩre biũ biũ meyandĩkithie ta aikia a kura nĩgetha kĩhoto kĩao gĩkoneka mwaka wa 2027. Nĩ thengiũ mũno awa Mũthee Mwangi Njogo. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ĩndĩ ngũhutahutia nini iria ngũhota. Kura yangu sauti yangu nĩ ng'ang'a wa Suzana kuma Naivasha Karate. Harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra Jeff wandĩkithie wa kura ni sawasawa mbeũ njĩthĩ meyumĩrie biũ nĩ njamba ya matanya Bahati Naikuru. Hi Jeff, ũcio nĩ ngotho kana mwene nyambarĩ he bata noguo IBC mekĩte nĩ wega. Ithuĩ tũrarĩ amaku tondũ tũtiramenyaga kana nĩ tũkũhota kũmehoka. Asante sana bwana Ngotho. Hi Jeff, no njĩre mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ eyandĩkithie ta mũikia wa kura nĩguo agathura ũrĩa arenda. Nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Haya, Akenya nĩ meyandĩkithie othe na marute wĩra tondũ Ngai nĩwe ũĩ no ũgathurwo ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ Mũthui Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Njoroge Mtetezi kia Mũtũgũ niĩ ingĩmoria meyandĩkithie kwa wũingĩ na matikae kwaga gũgathiĩ gũcikia kura icio meyandĩkithie matikanage kwaga gũcikia. Akenya nĩ meyandĩkithie othe na marute wĩra, ĩyo ndamĩthoma. Harĩngĩ haha John Mũthogo wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumo. Rĩu nĩ hĩndĩ mbeũ njĩthĩ ĩbatiĩ kũrũrũngana ĩkĩoya kura. Asante sana Njoroge Mtetezi. Ona arauga niĩ ingĩmoria meyandĩkithie kwa wũingĩ na matikae gũkaga gũikia kura icio. Message ĩyo nĩ ngũmĩthomete oro rĩngĩ. Asante sana. Reke nyambe ndigane na ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa mathaa tondũ mathiĩte gũthiĩ. Ndĩrenda nyite ũgeni Jathani Kamau marĩ na abithaa wa kamĩtĩ ya IEBC kuma kũrĩa mwena wa Roysambu Bernard Kimani nĩgetha ateithie mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ marataũkĩrwo wega kana matarĩ marona bata wa kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia mamenye mĩtaratara ĩyo ĩratwarithio na njĩra ĩhana atĩa. Hihi mũndũ aroya ihinda rĩigana atĩa gũthiĩ kwĩyandĩkithia angĩkorwo wĩna kĩbandĩ rĩ. Twakinya ceceni-inĩ tondũ mĩhang'o ĩno by the way ĩratwarithio na mbere ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura iria ikũranĩtwo nĩ IEBC oro ũndũ ũmwe na iceceni-inĩ cia Huduma Centers. Ũguo angĩkorwo hanyu na harĩa Huduma Center kana he handũ IEBC mandĩkithagĩria aikia a kura kana gũikagĩrio kura no ũthiĩ kuona nĩ ũgũkorwo maabithaa a IEBC na makwandĩkithie ta mũikia wa kura. Karibu sana Jathani Kamau tũrehere Bernard Kimani nĩgetha tũteithie gũthererwo makĩria na gũtaũkĩrwo makĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩrĩa ĩrugũririo mũthenya wa ũmũthĩ ĩratwarithio na mbere nĩgetha mbeũ njĩthĩ makĩhota gũtaũkĩrwo orona makĩria. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mũngai Thiranto wa itarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ya gũkĩandĩkithia aikia a kura kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC marakĩenda gũkĩandĩkithia aikia a kura milioni 6.3. Na haha ndĩna ũmwe mũtongoria wa IEBC mwena ũyũ wa Roysambu wĩtagwo Bernard Kimani na kũrĩa kĩũria kĩa mbere bwana Kimani nĩkĩ na kĩ kĩrendekana nĩgetha mũndũ akorwo akĩandĩkithia ta mũikia wa kura? Indo iria irendekana nĩgetha mũndũ akorwo e mũikia wa kura, one, no nginya akorwo ndakĩyandĩkithĩtie hĩndĩ ĩyo ya ithurano iria cirarĩ kuo mbere, akorwo nĩ akinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire ya mĩaka 18, meaning nĩ egũkorwo oete kĩbandĩ kana agakorwo angĩkorwo ndekũhũthĩra kĩbandĩ nĩ egũkorwo oete passport ĩrĩa ĩ valid. Agacoka mũndũ ũcio ndakoretwo ena mathĩna na watho wa ithurano na agakorwo kĩmeciria mũndũ ũcio ndakoretwo acertified akorwo ena thĩna wa meciria agĩkorwo akĩrĩ mũkenya. Wandĩkithania ũyũ wa aikia a kura ũgũkorwo ũkĩoya ihinda rĩigana atĩa? Nĩ wa gũthiĩ na mbere kinya kahinda karĩa gagakinyaga gũthurithania 2027, no nĩ hakĩheanagwo kahinda kanini ga gũthondeka register, andũ gũthiĩ kũrora register kana nĩ njega. Koguo ũyũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ o mũthenya o mũthenya, ĩtagwo continuous voter registration, ti atĩ nĩ ũndũ ũrahingwo na ihenya. Ũhoro wĩgiĩ kũgayania mĩhaka ya wadi hamwe na ya icigo cia ũmbunge Ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩanĩka mbere ya gĩthurano kĩa 2027? No ngorwo itarĩ na ũigĩrĩrĩku wa kwaria ũhoro wa mĩhaka, tondũ ũndũ ũcio nĩ wa commission kũrĩa anene aitũ, na nĩo mangĩmenya harĩa mĩbango ĩkinyĩte. Ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũ-implement. Rĩu koguo hau no twetereire nĩ itua rĩa commissioners matũhe mwerekera wa kũmenya kana ũndũ ũcio wa mĩhaka nĩ ũgũkorwo ũgĩhinga mbere ya 2027. Na ica ikuhĩ nĩ tuonete a Kenya makiuga matina mwĩhoko na IBC tondũ wa maũndũ makoretwo makiuga. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩno? Reke njuge ũcindani-inĩ wa ithurano nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ. Nĩ kũrĩ arĩa makoragwo magĩcindana na gĩthurano gĩekwo gwakorwo kwĩ arĩa matoria na arĩa matorio, na ũngĩka mathabu arĩa makoragwo matoretio nĩo aingĩ gũkĩra arĩa matoria. Na nĩ gũthiaga mũndũ angĩkorwo ndanaiganĩra na gĩthurano ũrĩa gĩekwo, nĩ akoragwo na ũigĩrĩrĩku wa gũthiĩ aga petition, na nĩgetha magoti makarora kana ũndũ ũcio nĩ wekĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũndũ ũcio nĩ ũthiaga igoti rĩgatua itua. Na ũngĩrora wega gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte kuo, arĩa mathire igoti-inĩ nĩ andũ anini mũno gũkĩra kũringana na mbere ya andũ arĩa marũgamĩte. Ona iria ciahetũkire ngwĩciria nĩ itĩ ta kĩmwe kana igĩrĩ ũguo, but I'm not very sure. No iria nyingĩ itiathire through tondũ gũtiarĩ na ũigĩrĩrĩku kũrĩ arĩa maigaga atĩ gĩthurano ti kĩega. Gĩthurano kĩarĩ kĩega na nĩkĩo petition nyingĩ itiathire through. Na nĩ hathiaga ateti rĩu, ateti nĩ mathikagĩrĩrio mũno, and especially rĩu mangĩgĩthiĩ mere arũmĩrĩri ake gĩthurano gĩtirarĩ kĩega, nĩ mathiaga makagũra ũndũ ũcio ona hatarĩ na ũma. Rĩu koguo ũndũ ũcio bata no gũthiĩ tũgĩthomithagia andũ, tũmere gĩthurano process ũrĩa ĩthiaga na mbere, na nĩgetha magatiga mũno gũthikĩrĩria aya ateti, makamenya ũma harĩa ũrĩ. No ningĩ ona kũhana ũguo, mũndũ ũyũ nĩ ũgĩkoragwo ndũngĩhota, ti andũ othe ũngĩhota gũkinyĩra, na kwĩ arĩa mũndũ akoragwo ngoro yake nĩ kũringana na ũrĩa arĩrio nĩ mũteti, akamũigua akaga gũkorwo ona akĩaga gũthikĩrĩria andũ arĩa professionals arĩa makoragwo makĩruta wĩra ũcio wa gũthurithania. Tũkĩrĩkĩrĩria, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 ena indo icio ciothe na ndeyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura? Ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩ mweri 29 nĩ twanjirie kuma thaa 2 cia rũcinĩ kũheana kura, kwandĩkithia andũ na nĩgetha makahota gũkorwo magĩthurana mwaka wa 2027. Na nĩ tũramehoya mũndũ wothe ũteyandĩkithĩtie, especially aya nini megwĩtwo Gen Zs, moke maobici-inĩ maitũ ma IEBC o harĩa hothe marũma, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmahudumĩra tũmahe kura. Na mũndũ ũngĩenda ona transfer ya kura kana gũcenjia particulars cia ũrĩa eyandĩkithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no tũraruta huduma ĩyo. Raini itirĩ iranjia gũkorwo ciĩ ndaihu, na no wega gwĩũkaga tene, mũndũ ndagagĩteng'ere ndagĩka ya mũico. Nĩ ngatho mũno Bwana Kimani. Na Jeff hamwe na mũthikĩrĩria wa FM no akĩiguĩra kũrĩa IBC makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩnyita ũgeni mũndũ wothe gũkorwo agĩkĩenda kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura, nĩgetha akorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩrĩa nĩ kĩhoto gĩake kũringana na katiba ya bũrũri. Gĩcokie mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thengi mũno Jathan Kamau na Bernard Kimani. Na Kimani nĩ atarĩrie wega atĩ mũndũ wĩna passport kana kĩbandĩ wĩna nduete ndwĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, thiĩ ceceni-inĩ cia Huduma Center kana wabici-inĩ cia IBC, kana iceceni iria cikagĩrio kura, nĩ gũkora maabitha a IBC kũu na nĩ ũkwĩyandĩkithia. Ndĩrenda tuoe thimũ igĩrĩ peke yake nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro. No nyende kũmenya hihi we wĩ mbeũ njĩthĩ kana wĩ mũciari wa mbeũ njĩthĩ, nĩ ũraringĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio makoretwo makĩrũrũngana rĩu metĩkĩre kũrũrũngana mathiĩte ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, nĩguo tũkona ũgarũrũku ũtongoria-inĩ ũrĩa ũgoka 2027. Hello. Kwa atia wa Njohi? Nĩ wakigogo-inĩ tetũ nyĩrĩ, karibu sana. Asante sana my brother. Nĩ njũrarĩ rũtha nĩ tũragwetereire. Rĩu nani njuge atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ tondũ nĩ wa gũkũ tetũ rĩ, nĩ ndĩreciria tondũ nĩ nguhĩrĩirie Nyĩrĩ taũni na nĩtakuo. Niĩ nĩ ndĩrona ta gũkũ kwĩna cenjia ici, tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndaigua mũtaaramu atũ, mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũcenjia, Na rĩu ũrĩa tũngĩtara mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mekĩte wega tondũ icendi ya kuga atĩ nĩ marĩrũnganaga rĩu kũrũrũngana kwao nĩ kuoya kura akĩrĩ guo nĩgetha 2027 ĩgĩkinya rĩ magathurana na kĩhoto na nĩgetha mũtongoria mũru athuragwo nĩ atongoria nĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩyumĩria koguo tũthiĩ na twoe kura na nĩguo kwagĩrĩire tũgatua matua maitũ 2027 nĩ wa Kigogo-inĩ Jebu. Asante sana my brother. Haya thimũ ĩngĩ ĩmwe thimũ ĩngĩ ĩmwe rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ ithe no akorwo your brother no ekorwo mwana waku. Hello. Hello Jeff. Kwerwo atĩa mũnene? Good evening. Kwerwo atĩa Ben Githu? No akinya tũrĩ Moro. Na rĩu ndakena tondũ kwa kwaranĩria nawe. Nĩguo nĩguo. Niĩ ndĩramera atĩ mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene mũno mũno gũkũ gwitũ tũrĩ Moro. Na matũra marĩa matũrigicĩirie ta Sachang'wani ta Moro taũni na Elbago na Mariashoni meyumĩrie. Nĩ tondũ ta rĩu Mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ mũingatwo na njũgũma rĩ. Yacokaga no mũndũ angĩingatwo na kĩhoto ndacokaga ĩ. Hau nĩ kĩhoto nĩ ma. Rĩu twakinya 2027 nĩ atongoria arĩa andũ arĩa makoretwo matekũmenda rĩ. Ĩyo nĩyo njĩra njega mũno ya kũmaingata kura nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩega. Asante. Andũ makeyumĩria mũno na njĩra nene ona gũkũ gwitũ mĩrĩma mĩtatũ tũrĩ Moro. Na na tuige thayũ gũkũ tondũ gũkũ tũkorwo tũtukanĩte kabira na kabira rĩ. Tuige thayũ to ũguo tũthiĩte na mbere kũiga thayũ nĩ Ben Githu kuma tũrĩ Moro na ndĩraigua no ũracoka gũkũ gwitũ tũrĩ Moro gũkũ Moro ĩ. Ũngeithĩrie ribota ũcio ribotagĩra Inoro gũkũ Moro na mwĩre no mwĩre ndĩrenda tuonana nake nĩ Ben Githu kuma tũrĩ Moro. Asante sana Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũrethwo nĩ Ben Githu nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkuonana rĩrĩa tũthiĩ kũrĩa Moro kũu kuma kũu kwa Ben Githu nĩgetha tũnyitane na mwandĩki witũ Kim Joe atũteithĩrĩrie tũtirenda thimũ ĩngĩ nĩ twatigana na thimũ reke tũnyitane na mwandĩki witũ Kim Joe nĩgetha tũigue mũgambo wa aikari a kũrĩa Moro. Karibu sana Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩrana nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro harĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩyandĩkithia kana wandĩkithia wa aikia erũ wa kura nĩ wambĩrĩirie icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ harĩa ũmũthĩ ngwenda kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ rita rĩao rĩa mbere kwĩyandĩkithia na tũkĩmenye hihi rĩ matanya mao nĩ marĩkũ na kana nĩ megũkĩyandĩkithia na kana nĩ mwĩyandĩkithĩtie. Anjia tu na marĩtwa maku geithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Marĩtwa makwa nĩ Daniel Ndego wa Theuri mũikari wa Moro. Marĩtwa makwa nĩ Samson Mwangi Njuguna mũikari wa Moro. Nĩ ngatho. Aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa tũgũkĩnyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ na hihi mũthenya wa ũmũthĩ wĩyandĩkithia nĩ wambĩrĩirie we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura na matanya maku nĩ marĩkũ thutha waku kwĩyandĩkithia? Matanya makwa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩyandĩkithia nĩ gũthura atongoria ega arĩa magũtũnyitĩrĩra ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho. Na hihi we nĩ wĩyandĩkithĩtie na kana nĩ ũrabanga kwĩyandĩkithia? Nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura nĩgetha tũhote gũthura atongoria makũhota kũrora rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrakĩoire ibandĩ nĩ mwakĩnjĩra mũtikarĩte mũno harĩ na mbeũ njĩthĩ rika rĩanyu mateyandĩkithĩtie na matioete ibandĩ hihi we ũkĩoya gĩbandĩ nĩ ũragereire thĩna kĩngĩkauma na ũngĩenda kũũria atĩa arĩa mateyandĩkithĩtie? Arĩa matoete ibandĩ na nĩ makinyĩtie mĩaka 18 moe ibandĩ nĩgetha tũgĩthiĩ gũcagũra mũtongoria mwega tũcagũre mũtongoria ũrĩa agakorwo agũteithia mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩna thĩna umĩrĩte ibandĩ gũtinda cikarĩte cingĩgakinya thirikari ĩngĩrora handũ hau mũno no tũkene mũno. Hihi we rĩ gĩbandĩ gĩaku nĩ kĩraikarire mũno kĩngĩkauma na ũngĩenda kũũria atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matoete ibandĩ? Ingĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matoete ibandĩ mehĩke na ihenya mathiĩ moe ibandĩ tondũ gĩbandĩ nĩ maũndũ mothe ndũngĩandĩkwo wĩra ũtarĩ gĩbandĩ ndũngĩthiĩ ona mathomo ma nahau mbere ũtarĩ gĩbandĩ ingĩmahoya mathiĩ meyandĩkithie na moe ibandĩ. Challenge ĩrĩa andũ kaingĩ mahĩtũkagĩra nĩ ũgĩthiĩ kuoya gĩbandĩ nĩ gĩikaraga mũno ũkerwo ũka mũthenya fulani ũkerwo gĩbandĩ gĩtirĩ kĩrauma ũguo magatinda magĩgũthiũrũrũkia. Nĩ ngatho. Na gĩthurano-inĩ kĩhetũku kĩa mwaka wa 2022 andũ makĩria ma mirioni 8 matiaumĩrire gũthurana ona thengia wao gũkorwo nĩ meyandĩkithĩtie ta aikia kura. Hihi we rĩ nĩ weyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũkanyita itemi 2027 kana nĩ ũgakoma mũthenya ũcio? Mũthenya ũcio nĩ ngokĩra rũcinĩ tene nĩgetha thiĩ thure mũtongoria ũrĩa agũteithia akũndeithia na ateithie andũ a rũrĩrĩ nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. We nĩ ũkaumĩra na hihi ũrecirĩria nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage kumĩra? Kĩrĩa kaingĩ gĩtũmaga andũ mage kumĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ta mũndũ ũrĩa wĩ wĩra nĩonaga aga gũthiĩ mũthenya ũcio wĩra, ningĩ nĩ akoga ũboco wake wa mũthenya ũcio. Ningĩ andũ nĩ monaga kũthiĩ gũtinda abangĩte raini nĩ akuona ũrĩ ũndũ mũritũ harĩ. We nĩ ũkaumĩra? Niĩ nĩ ngaumĩra, no nginya ngathiĩ kumĩra thure mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũrũĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Mwaka wa 2027 tũgĩtiriha gĩthurano kĩa 2027 nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maroretwo igũrũ mũno, mena uge mũnene mũno. Hihi we ũrĩ ta mbeũ njĩthĩ ũrĩa nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthurana rĩ, nĩ ũrona ta mũrĩ na uge mũnene mwaka wa 2027 harĩ gũcenjia ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri? Twĩna uge mũnene mũno. Wa mbere tuona mũtongoria mwega ũrĩa gũtũrora na njĩra ĩgiĩ ũhoro na biacara na gũtũsapoti, nĩ tũkamuunga mũkono tondũ nĩ tũrenda twĩkũrie na nĩ tũrenda mũtongoria ũrĩa arĩiguaga mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ ta Gen Z, nĩgetha ũhoro wa mawĩra tũkona, tũtigatindage atĩ nĩ gũcagũrĩrĩrwo tũracagũrĩrĩrwo. Ndĩrona ndĩna uge mũnene tondũ mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tũngĩrora thaa ici, na no nginya tũkorwo tũkĩenda kũrũĩrĩra uge wa mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ. Nĩ ngatho. Na hihi tũgĩtiriha ona kiugo kĩmwe, ũngĩenda kwarĩria atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mũkĩrĩ kĩrika kĩmwe na arĩa hihi mũgĩetereire gĩthurano 2027? Niĩ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ moe ibandĩ, moe kura, magacagũra mũtongoria ũrĩa akamateithia na agatũteithia. Niĩ uge wakwa nĩ kwĩra arĩa matoete ibandĩ moe, arĩa matoete kura moe, na 2027 makaumĩra gũthura mũtongoria ũrĩa makwenda. Nĩ ngatho. Jeff Mũnga wa Waithĩra, acio no amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Moro arĩa magĩkorirwo makĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ ta aikia a kura erũ, na nĩ magĩkiuga rĩrĩ no ikinya rĩa mbere arĩ gũcenjia ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027, na magĩkĩũria ona mbeũ njĩthĩ arunao gũkorwo magĩkiumĩra na njĩra nene kuoya ibandĩ na oho na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, kũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njũgũna. Na mbeũ njĩthĩ acio Moro nĩ ndaigua nĩ andũ very enlightened na nĩ maikia rĩtana rĩega kũrĩ arunao nĩgetha metĩkĩre nao kumĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha makagĩa na mweke wa mwanya wa gũkanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Ndiĩ kĩndũ nguongerera nĩ ũndũ wa mathaa, njokie ngatho oro rĩngĩ kũrĩ we Joel Kimani wa Njũgũna, kũrĩ Jathani Kamau na Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina ithe wa Shiko. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na ngatho iria ndungu makĩria nĩ ciaku we mũthikĩrĩria, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ngai atũkinyanĩrie tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.